na nendele roro kore metaboine ya Facebook tumerejea. Thank you ni kwenda Kameme, we love you so much Kaswiri. We mwega muthikiriria njitagwo James Macharia CEO Top Care Lands Kenya. Riria ugutwitwe ria kugura mugunda ni wega gutigira mugunda ucio uragura wina title deed. Nikio woka gwa Top Care tugutwaraga a free site visit ugacagura plot iria urenda tugacoka tugakuonia title deed yake ya kiu wacagura. Fata munene wa ithuĩ ta Top Care gutigira migunda itu yothe iria turendia ina ready title deed ni tuhotaga gukugarurira title deed ino ithomeretwa riaku na ihenya muno. Na undu wa keri no mihũthĩra eta security ukugurirwo kia kiu wathura ni bengi kana saku. Twina mugunda turakwenderia Juja Muthara 595,000 na kuo Joska Kagundo Road turakwenderia 495,000. Tuhurira thimu o riu 0719 111 o ringi 0719 111 Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa Waigithia. Top Care. Unaenda igwa nyotete. Tutigira aciko tunywe gacai. Mani na nwendete kamukawa gaka muno. Ni tutigira umenya niki. Siko, tatukira gacai na ihenya. Oh, sawa. Aya, karibuni. Sayo no athakara muno. Koruge tuna Kimani. Siko dukire mundu uyu thiri. Thiri ni mashani ma Edenti. Nikio customers. Haha kwa matitira kunywa cai. Ona gwakwa mucii mashani no ma Edenti. Na kumenya maingi megie mashani ma Edenti ni hwaini tukihumuka mitambo-ini ya Kameme keuka muingi. Kameme Weekender. Bishop Michael Waderi wa kanitha wa CFF Kiambu Town ni arakunyita ugeni Sunday no yukite tariki 15 March ne theini wa mahoya makunanga na kumomora maroho maria matwikagirira mihaka theini wa muturire witu wa kiroho na wa besha ni ugoka we ukoretwo githinika muno gukura kiroho ona we wikirirwo mihaka ohoro wigi besha ni Sunday no tariki 15 March kwanjiria thaa 2:30 cia rucini naguo muthenya wa Monday tariki 16 March tunyitane theini wa service ya healing and deliverance kwanjiria thaa 4 cia rucini naguo hwaini kwanjiria thaa 11 turikiririe na kwakwo maguta ma utugi na kwigira utonga ni kanitha-ini wa CFF Kiambu Town kungethera posta thutha wa KK Towers theini wa hema nene inyuothe muri anyiti ugeni. Kameme Weekender. Thank you so much. Ni thaa 5:30. A very good morning. How are you? You're fine. Umeadhimura kama kanyau. Mimi nashanga mbona wewe usikiangi baridi. Siwezi sikia ni kukula salad asubuhi. Siwezi sikia. Kiabio kude kok. Soda wa kok. Este suje sikia mekapa kama kanyau. Au miau. Koku maraiga atia. Marauga iko ciothe hĩndĩ ĩrĩa wĩ na arata kana na family kana wĩ wika hĩndĩ ĩrĩa ũrarĩa tũirio harĩa ũgatigĩrĩra atĩ wĩna soda wa Coca-Cola metha-inĩ wĩ mũhehu kana wĩ mũhiũ mũnene kana kani kũringana na ũrĩa ũkwenda ũgatigĩrĩra every time wĩna Coke tondũ Coke brings magic in every meal. Soda wa Coca-Cola. Hai wa Kirumba niliachwa. Kai. Tuchukuane ama sijaelewa hiyo message sweetie. Burudia free medical camp. Tuone. Yuke umeria osemania na team Arahoka Gatonyo Mbogomen na Coconut. Ne Friday tariki 13 March tukihigura Tai Sako Utawala Brand. Atiriri sekijen tamimi dangogo we tumenya kana ni we gatundu hinya head north Nindona nginya ni akuonia bio pointer in 600 meters at Murram continue straight continue past Ishathwararara In 600 meters at the roundabout, take the second exit. Continue past Ichaweri. In 600 meters at the river, take the turn toward Gatundu. You've arrived. Good boy. Moikari wa Gatundu na matura maria marigicĩirie. Kana gaka twina date nawe ukocemanie na team kwigangara imwe kwemwe kuma Gatundu Market.
Ndukagieke mahindini maya ma kuhanda ugetha mbegu cia mbembe. Ni amu Seedco ni makureheire mbegu thuranire cia gikiro kia iguru ta Duma 43 maize, Pundamilia 555 maize seeds na ingĩ nyingĩ. Kohoro makirikara mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi. Thank you so much. Ciendete wega thaa 5:33 na niĩ njĩtagwo Baby T. Yes, na nigetho chef Gathemba the tea master. Na rĩu kumaria hau in just about less than 5 minutes tunaletea wewe ule jorua yetu ya Kodhi ya Kameme na ndagĩka 34 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Revisha na KCB Save Besha na KCB Gold Saving Account wĩingĩra ithabu-inĩ rĩa kwĩhotanĩra 50,000 Kenyan shillings family holiday ona kana nyũmba ya 1 bedroom kũrĩa Tatu City rungu rwa Unity Homes ona kana nuthu milioni thĩinĩ wa Money Market Fund account yaku. Revisha na KCB, for people for better. Mawatho na mĩtaratara kũrũmĩrĩrwo. Yep. Mawatho na mikano kũrũmĩrĩrwo. Mgeni anaweza kuja sasa. Waithaka waje nimenyete o undu na ihinda rĩaguo na ngamenya matuko nĩ ngũrĩrĩri riũa rĩtagĩrĩra mũthamaki mũthenya wathira ndũkona rĩngĩ riũa rĩtagĩrĩra mũthamaki mũthenya wathira ndũkona rĩngĩ ũcarĩte mĩaka mĩingĩ na ndikuone kawetha na Facebook na ndikuone koka kwanyu isagi na ndikuone sasa imekuwa ni zilizopendwa koka kwanyu isagi na ndikuone sasa imekuwa ni zilizopendwa mwendo wanye direde ya mathina tugithoma na kwari na thina muingi kuria kunywa kwĩhumba rĩa mũnyaka tondu cio ndingĩahotire gũkũgini kuria kunywa kwĩhumba rĩa mũnyaka tondu cio ndingĩahotire gũkũgini gũcarĩtie mĩaka mĩingĩ na ndikuone kawetha na Facebook na ndikuone oka kwanyu isagi na ndikuone sasa imekuwa ni zilizopendwa oka kwanyu isagi na ndikuone sasa imekuwa ni zilizopendwa Samburu igwele ndĩraigua mayao ndirikanaga Juma mothi wainĩ ngĩkumagaria ũnjigĩrĩire guoko ngaririkana tũthiĩte pikiniki kĩrĩma Mbogo wĩtiripu ya wendo ngaririkana tũthiĩte pikiniki kĩrĩma Mbogo wĩtiripu ya wendo gũcarĩtie mĩaka mĩingĩ na ndikuone kawetha na Facebook na ndikuone koka kwanyu icagi na ndikuone sasa imekuwa ni zilizopendwa koka kwanyu icagi na ndikuone sasa imekuwa ni zilizopendwa Maina Dubros getheria wa boy wa nyoto my sister nĩngirĩkaga mũno mwendwa ndamenya atĩ ndarĩ gũndũkarĩ ona rĩngĩ ndiendaga gwĩciria nĩ wagĩire na ũngĩ ndiendaga gwĩciria atĩ nĩ wahikire ndiendaga gwĩciria nĩ wagĩire na ũngĩ ndiendaga gwĩciria atĩ nĩ wahikire. Thank you so much. Aya. Aya. TikTok. Udaingĩraga. 1, 2, 3 kamera. All right, brand new. Reto zilizopendwa. Odo na ihinda rĩaguo. Thank you so much Karaiko Master. Waithaka wa Jeni. Mwena Maina Jimmy. Well done. Thank you so much. Tutasikiza vizuri pale YouTube, tutaangalia hiyo sinema.
tushindwe hao wa Russia ulitoa wapi? Alafu sasa hiyo itakuwa na hiyo pia nduthi. Ni kesi ya kufanya tuende safari dare. Ndio. Is this Friday Saturday mtanipata sleeping warrior. kama dawa. Thank you so much. And now our guest is just here. I'm so ready and excited nisikie rogano yake. So can you do the honors, tafadhali? Thank you, ladies and gentlemen. Yes. Ladies and gentlemen, we are here. Let us all rise up on our feet. Yeah, on our feet. Tumkaribishe Jorua Ito ya Kothi on this day, Thursday, 12th March 2026. Wekeni mikono tayari. Nagemi. In 5, 4, 3, 2, and there goes Jorua Ito ya Kothi muthenya wa umuthi 12th March 2026. Yes. Ladies and gentlemen, you can now have your seats. Get your papers and pen ready. And get your ears ready. And your ears ready. Yes. And those who are watching, get your eyes ready. Get your eyes ready. For the next 3 hours, yes, we're gonna hear from Jorua Ito ya Kothi. The 12th of March 2026. Asante sana Team Master. You have now mastered your job. Thank you very much. Karibu sana muthenya wa muthire tutikite ni gukorwo twina mugeni tugeneire kuma Kirinyaga County. Na mugeni uyu ni engenagia muno tondu ni ari githweri kiega muno. Na nĩ tũgũcoka rĩu mũthĩ tũigue gĩkũyũ gĩa Kĩrĩnyaga nĩ kĩngĩinagia mũno tondũ umĩte kũrĩa kabagara kathĩagĩrwo. Yes. Na rĩu mũthenya ũmũthĩ egũkũ na njiguaga kũrĩa wĩra-inĩ wake akĩrarama ta ngwa. No nĩ tũkwenda kũmenya nĩ kanyoni mũthemba ũ, nĩwe ũ, you know. Amwe mamwĩtaga Kirinyaga 001, amwe makamwĩta Serenita Murango, na ti Murango na ti Ndirishani, tirwo Murango nĩ Keni, Avayamani are yote na tũgatĩka mũno nĩ gũkorwo twĩna mũgeni witũ Senator wa Kirinyaga County arĩ gũkũ na nĩ njamba njĩthĩ beũ njĩthĩ, koguo nĩ tũkwenda kũigua nĩwe kanyoni mũthemba ũrĩkũ. Karibu sana Senator. Good morning. Good morning muno ngatha Kirinyaga. Na nindakena muno nigukorwo ndi guku na ni murutaga wira mwega. Thank you. Wira mwega muno. Na ngwiciria guti mundu utoeka meme ni undu wanyu. Asante. Koguo nindakena nigukorwo guku ni inyue na nitugukiaria cara ruku nginya umburi ni tugwika umuthi. Ona muraumbura? Ni tukumbura. Ndiweka no na kindu ta muthuguitie. Oi karokirungaga. Umbugo kindu mundu arumaga umbura. Karibu sana. Yes. Na matonyo maku ni mega muno ndĩreciria ni wakorwo wi guku kameme-ini. Ndire ndoga kameme guku. Ka radio. Ndo riu tondu tumenyagara kuria TV. TV ni wabatete. No riu umuthi no nduraga ndirigagĩria guka kameme-ini. No ni turi no umuthi ndakinya. Karibu sana. Karibu Mheshimiwa Senator Murango. Ndenda ũgeithie mafanza aku na mafanza kameme na arĩa makuhete wĩra kũrĩa Kirinyaga County. Ndũkĩmageithie nĩgetha twanjĩrĩrie hau tũgũthio kahora. Kenjo ĩmwe kĩoyo mbere nyambĩrĩrie na aikari a Kirinyaga. Yes. Arĩa mathurire ngĩtuĩka senator. Tondu ni ũĩ rĩu njĩtagwo Senator Murango. Na mbere ndetagwo Murango. Koguo tigani mundu ĩkoragwo na rĩtwa rĩmwe ta Mũrĩngĩti. Nĩkĩo ũmũthĩ njĩtagwo Senator Murango. Nĩ gũthura na mabani mothe ma kameme. Nĩ inyuĩ mũtũmaga kameme. Nĩ inyuĩ cumbi ũrĩa ũtũmaga kameme kagĩe mũcamo. Koguo ngamũcokeria ngatho. Kabisa. Karibu sana. Yes. Tũrenda gũkũmenya tondũ nĩ njũĩ rũgano rwaku no rũkũmĩrĩria mũndũ wĩ hau ũrarigwo. Andũ makinyaga gũtuĩka senator rĩ. Mũndũ akinyaga kwĩhũra tũmaĩ na ibungo cia thahabu. Nĩ ũkuona ibungo icio nĩ cia thahabu. Andũ makinyaga atĩa gũkũ. Mũndũ ũcio ni wa kawaida ni kombokombokire kana aciarĩtwo no mutumia na akarĩa mathĩna hihi kana ni rich kid kana niwe ũ. Tũkwanjĩrĩria hau na tũkwanjĩrĩria na gũkwĩra karibu sana kameme. Kameme nĩ kayo ka mũingĩ. Kirinyaga nĩ tũmwendete so nĩ tũtĩkĩte mũno nĩ gũkorwo wĩ gũkũ. Tũkwanjĩrĩria no twĩre marĩtwa maku. Ninyi marĩtwa mothe njĩtagwo James Kamau Murango. Kamau. Murango. Haya James Kamau Murango. Murango. No birth certificate ni koragwo na James Kamau Murango Waweru. Haya. No Waweru tiri yakwa. Nĩ rĩaũ? Nĩ rĩa my brother ũrĩa mũkũrũ. Ngai. Ngwĩciria
muthebi ngwe tonda ri mubono ku akimigira ri kigwa koguo ni atukanirie maritwa koguo ni ngona maritwa makwa ma muthe na mambura thora mukuru Haya muthe nake no ndwendete kuhutia kanyamu atene no ni agicemanirie na mwathani tene o turo primary na riu tugakibanana onawe tuguka kahora tugucemania na mwathani tuthikahora koguo ni James Kamau Murango lakini birth certificate ni James Kamau Murango wa Weru. Mami itu etagwo atia? Mami itu etagwo Faith Njeri Murango. Faith Njeri Murango. Nake muthe etagwo Joseph Murango Mututa. Joseph Murango Mututa. Riu ucio ni original ni ndi photocopy. Ucio niwe original. Murango ile Murango mukuru wewe Murango kamwana. Well done. Yes. Na riu uguciarirwo ku Kamaurika twambe tugwite Kama twambe tukunanie Kama. Tutana kinya Murango-ini. Ni ndaciarirwo Kiandieri so thibitari wa Kiruya General Hospital. No gicagi gitu ni Kiandieri. Na nijua ndo kuthina na mbere na ngathomera Kiandieri. Tuguthika hora ndukayuhie githomo. Uciarirwo Kiandieri. Kiandieri ni Kirinyaga. Kiandieri ikoragwo thiini wa constituency ya Kirinyaga Central. Kirinyaga Central. Yes. Ni ndi aratakatha a Kirinyaga Central. Tony Karemi. Ndi muwe. Murigo. Yes, Murigo. Aute ni wa Kirinyaga Central. Kiandieri. Kiandieri. Kirinyaga Central. Yes. Wow. Na uguciarwo wi mwana wa kaigana? Ni ndi mwana wa kana. Thiini wa family andu mugwanja. Mutheni ari kio. Ni muthuri mwega. Na riu ugiciarwo maitu na muthe mararuta wira uriku hihi hindi iyo? Aciari akwa guti mundu ukoragwo mwandike na guti wari andikwo na guti wari mwandike koguo mathe arutaga wira wa nyumba na wira wa mugunda ningi ciaro nangikora ngorete mathe agitua macani makuthukuma na make muthe nake arutaga mawira meri muthenya arutaga wira wa ruro ngikura barabara no iria cienjagwo na macembe kwenja macembe no tuku ni athiaga watchman atia town ngai ni undu ciana icio no nyingi na no njuge ni tutire twararira onakorwo ona gutari guti muthenya ithio twararire koguo mundu wothe urauga baba itu ni watchman akaigua riu ni tukaumira uyu ni mwana wa watchman ni baba Murango ari watchman na kwenja wira na ruro na tondu enjaga na kio muno na kenja kunene muno ona atuirirwo Murao tondu ona gucimbira andu migunda ari magata Murao koguo ni ndikuritio na netio ndikuritwo ndina kundu ndathia kwetha baba ona tungigatiro cukuru ndo ari umenya kuruta baba ko tondu amenyaga arari makwao kana arenja barabara kangeita kana kwa Eliond koguo ni arenja barabara na arenja ginya migunda kurima utukwaga thia gatwika watchman buroti kana irafu-ini kana kwa mubindi tagociriramu ngorogya muhindi ucio ndagia ki bindi mothe mendagia hardware ndika makona ingia wira ungi ninyoraga ma hardware no mendagia mothe gutiwe ndindagia kindu kingi na thimiti angikiria muno diversify akendia thimiti no he ungi uronda kuruta wira wa JKA gora ore andani ucio ni musanuku ucio ni twaguku Haya, that is amazing. Yes. Na ndukurarira. Ithue tutiararire. No gukora tutiakiriaga irio njaga muno. Tondu kuria guituri ku nyeni cietagwo ma secondary na andu maingi ndirigwa magicieta guticietaga mabake na ndironire kithugu cietagwo confure ndironire andu makiuga riu ni kona cancer kahurura harisa icio ni nyeni cia kuraga ruwi mabake tondu ikoragwo ibana teiba riria rigusagio rikuraga te nyeni ate icama muno ni icama ta sirenji ya ng'ombe no utena kindu kingi ungiria ri ni twang'ang'anaga nacio riu ciekaga uguo igatukanio nyeni cia mabake ni irigo ria Gikuyu irio icio ciomaga ati ikuma cianyitana itiathukaga nginya bacteria ni ciatigerera kwenjerera irio icio koguo ciarugwo ni mwaciekonaga wiki ni twaciebete nginya ritwa twacietaga muinduri ni kuma na ciakorwo nyumu ati ona ngigirie ngiti twetagwo cimbete ariaga no twakiciariaga na tutiararire
Ngititia rega ici. Aca. Ni koma. Ya cienungagĩra ĩkathimuka chwa na ĩkathiĩ. Itiendaga ndeto, itiendaga. Ya ciĩtiritaga na contempt ũteithiga rĩa gwaka. Yetagwo Simba. Ngai amige bandu bega tondũ nĩ yakĩthire. Ngui ĩyo. Uyo no. Bandu bega bebo-inĩ. Rĩere-inĩ. Simba nĩ akũrĩa irio ici. Aca, ndaciĩrĩaga. Tondu na ciaruga gũkũ tondu rĩ. Ona mbembe na mboco rĩ. Itiakoragwo nyoneki. Koguo ciakoragwo itaganĩte ta magoma wa matinga arĩ nĩ mwaca. Ciakoragwo itaganĩte meakoragwo sorry, nĩ ciakoragwo na ngapu nene. Koguo Ale to koikata gũkũ. Ndũkanyigatĩre mũrata wakwa. No example ndũĩte kũnda kĩruma. Nĩ matagarumo. Magego. Ndĩnaria ũru. Ndũĩ wĩragwo ĩmwe nĩ ĩtagwo njarũmi. No na kĩrua kona njarũmi ciothe. Koguo ũguo nĩguo ciataganĩte tondũ itiarĩ nyoneki. Na rĩu gwekĩragwo mabake maingĩ na marigũ. Nginya nĩ twamaboyagĩra mome marigũ acio. Ngai. Tondũ rĩu ũgĩcenjia diet nĩ ũndũ wa kũrĩa mũindũri ũyũ. Na mũindũri ũyũ wacenjio kũrĩa kĩ? Reka ngwĩre wathiraga rĩu kĩrĩa gĩakoragwo gĩkĩndakaria mũno rĩ. My sister mũkũrũ etagwo Njeri rĩ. Nona mwang'ana guo wiki. Mukawĩra mũkathigana mukawĩra mũgeketha ũkabũbita ũgatwarana naguo. Na Simba ndĩrarĩa. Simba ndĩarĩaga. Simba nĩ yokaga na kĩongo kĩa njege kana kĩa ndegere karĩa no ĩtabutagia irio icio. Ũngĩũria my sister mũthoni no akwĩre rĩu mũndũ ũcio irio icio ang'ang'ana ikĩthira rĩ ũkĩigua mathiera Njeri tĩikũrũka kĩanda ũke na mabaki ukamenya nĩ kauchimbe tena nĩ kwambĩrĩria raini rĩngĩ. Rĩu mũgacokera rĩngĩ. Twacokera rĩngĩ ũgatwara gũtiakoragwo na gũcenjia. Mwathani. Gũcenjia gũkaga thigũkũ. Nona? Christmas. Na nĩ ndirikanaga tũrĩ anini nĩ rĩu gwitũ kwambĩrĩria kũbandwo ndania. Ona mũthenya ndarĩ o ndania itĩruga gwĩ nyingĩ. Rĩu acenjia mũthenya ũmwe ciarĩ nyingĩ gũkĩra nyeni na ciarĩ na mbegũ. Koguo warĩaga ndania ona ndĩciĩrĩaga. Maya Ngai kuma rĩa twarugĩirwo ndania nĩ mũthee kĩharĩ kĩgima kĩa ndania gĩgĩkĩrwo thaburia ĩmwe. Ndũrĩaga. Rĩu wagĩtanukaga ũguo gĩtuaga mbegũ ta bangi tu. Ndĩciendaga nginya mũthee ndĩciĩrĩaga. Ndaciĩnyirĩra bau. Nĩ mũthee warugĩte. Tondũ mũthee ugaga rĩu nĩ ciabĩtũkia kũgũrwo. Ndania ya ĩkũra yume mbegũ rĩ ĩtendekagia thoko. Kĩthĩ rute mũciĩrĩe. Gũtĩ kĩndũ gĩa gũta. Mari mũci gũtĩ kĩndũ gĩa tagwo. Gũtirĩ gũte. Rĩu ũtena kĩndũ rĩ ũgũte kĩ? Hatirĩ. Ni koguo kĩndũ gĩothe kĩoneka nĩ mũrĩe. Christmas mũkarĩa ndania. Rĩu cioka mũthee kĩrũgo mũthenya ũcio aukire akĩruga ndania nĩ njũĩ mathĩ ndarĩ kuo. Akĩruga ndania nyingĩ gũkĩra ũkĩgĩra nyeni na ciarĩaga na cabaci. Rĩu warĩa ndania rĩ no menye rĩu nĩ gwakorwo kuona kathĩna tondũ rĩu ithuĩ nĩkĩo mũthee aruge rĩ. Ndatigwo nduge rĩ ni ndarugaga cai na ni gũtĩ gũthambia thaburia ngaruga nayo ngima. Ngima ĩkuuma ĩbana kitenge. Rĩu mũthee akĩona rĩu Mwathani. Mũthee akĩona rĩu kendiro na ndwarĩ nĩ ũgũte ndania ici. Rĩu nake agoka rĩu nĩ ũndũ ni arenda ũtheru agagĩũka gũtũrugĩra nake agĩtukania ũguo. Koguo ni ndĩrĩaga ndania nginya ũmũthĩ. Ona gacumbari juga ndũkanjĩkĩrĩre ndania. Ngĩona mũndũ arĩa ndania ndĩciragia ona kĩraiko nĩ aguba nginya gucagia. Ngai. Tondũ nĩ itwaranaga. Nĩ mbegũ. Ona mĩmera. Aya. Rĩu atĩ mũrĩte wega piũ nĩ ndania. Nĩ ndania na cabaci nĩ igũkĩoneka. No gũtiarĩ na ngũkũ rĩ. Nĩ kwarĩ kathĩna ndĩoka nĩ wonaga bingo ya tene anga ndikwa aciari ndĩũĩ mendaga gũtũ nĩkĩonaga andũ ao wonaga matene te ithuĩ nĩ cuma ya tene ndũĩ thikũ ici anake meragwo mathiĩ makagĩre ngũkũ ũkanyita kĩũmba ithuĩ rĩ kweragwo ngũkũ ĩrĩa kũrĩo ndĩũĩ nĩ kĩambaga kũrekererio mũmĩteng'erie nĩgetha mũkorwo mwanyibia appetite na mũnoge rĩu mũkerwo atĩrĩ nĩũĩ gĩcamba kĩrĩa kena marangaranga tasuka na sukere angania kuga into ngũithia kora kwa banithe thiĩ mũnyite wakoragwo ta kũbĩta nĩ hunters and gatherers mũgateng'eria ngũkũ mũgateng'eria mũkĩũka mũne ironda mũkamba gũkoma ĩgĩkabe appetite mũtĩrĩ na nĩ ũĩ bingo ya tene ona ũngĩarwaraga wĩitũ na nĩ wakĩrũmba ũngĩciarwo mwana wa kana tondũ nĩ ũkĩũĩ rĩ gatagatĩ mwana wa mbere nĩ aroragwo wega mũno
angigamba achu thibitari wa keri akanyibirio wendo banini tondu aciari mamenyera waciari namba 3 nginya 4 ri no nginya ogireke niketho twaro thibitari tondu ni mamenyerire na ini wona ngithiri kithe gutina ciana ingi igiri koguo ri ongekua koguo ithuwe ni twerago tutheice miti nona kundu ungigwa ugatue matunda metago makimorotio weragwo twarana naguo ta kimbu iruthari ni ngwite mitare ngwite ri ngitua ndwire to ngagituma ni ndirathi gutua matunda ndagwite nginya ngamenyerwo na ndiaga ta mundu etana coko ya mwena umwe no andu manjuririe ndimeraga ni muthiire no ni migwire na kubire ndagwirire ndenge ya muthuria ta kwena emocie kakua thenge nyumite muti iguru atwera gwatua matunda mariku kuria ni ona miti-ini ya mibariti githonaga ruthario kuria ndo meruagira matunda me mubuthira maguciarira muico matangikinyirika kundu nginya nyoni iretigira kumarira ni ura gukunene ukerwoka wakana mwana wakana na kiondo ni ndatuaga mairi sister munini etagwa ngithi tukathi nake no athiaga kwendia no ni gwakoragwo na iyo ni tukwa ni twakibago bingo yo ucuru kibago gyo ucuru tumaga kiandieri tugathi kilomita twathiaga ta long distance turenda store ni kilomita kindu 10 kuma kiandieri nginya kangeita ngai no kerwo wona wendia ri kamagua na ngero ciringi 5 ucuru gwetego kwa gwetego kwa kangeita kwa sidare no riu ni wakoraga uyu abe onyua ucuru ri no igua tamana wende kuria ngurwe ni ciendagio bingo eyo no kirio ngeguni na ciringi 5 makoragwo matuma ngurwe ni tambigiji no mine kibigia kabagara kio the mutue na gutukou ni ta gutanuka tairi riu wathia na gutu ukitugunaga ukaria nginya ugatigia cartridge ureta kabagara kia buningima tondu ri ungire ngimongi ndwe ngima ungire na nyama ni ukumeria matuma ngurwe matithiraga ona ngimatanuka ngai tari gutu kwa ngumono ona ngienda mundu adaga kugie na nyama gure gutu kwa ngurwe kabisa igana uguo ri egukimina kilo 2 cia mutu ni tondu ndungimeria na no atuira matunda maya matunda riu tugatua urahambata kimbu guti safety harness wendo gwicagi gicagi ndwe wani twakoragwo na mathina maingi werwo tambe mutiri riu ona guku ona ibe nyingi guku ciero ri ciakoragwo mundu andevelopete nginya ironda na mathe ndari itheru tondu ri guo ngagutumire wira tondu riu twari ibe nyingi muno onaga tani ndatongoragia waganu ri mathe aturumaga na magego kundu kuriku arokuo nona rindi agaironda guku riu mwanyitwo ri ngunyu ni ciunikire ni ura mukunyangire ndo riu ni ibe cia kinyinya 5 ni thina na ni njaganu piu tondu ni ona buri ndengerago ndeithie ni muthe ni kumirugira ari atawe wakoromba ni kirugira buri ni kwa gandu wi sasa ari ni mitugo yonde ari no unge ciari nyingi weragwo karithie o Sunday rira mona mibire no ibei riu mona ga tournament kana kuria kundu gweta gwithanje muthe okonoka weka mauthi ukarithie mburi na no hambire kuhamba miti iguru na gwakoragwo na wira wa mathi na wa muthe na muthe ndari atikitie ati nwagirirwo ni gukimwo ni ng'ombe mundu murume okimwo ni ng'ombe ni undu wakwa ndui ng'ombe ikimaga atumia aya une muthe yari oi riu rimwe atwiraga thie rimwe kubinde kwanja ndoetwo ni ng'ombe ngarutwo nja ya kiugo na gakwira ukire thank you ana bau bari ukometa ati ni uracaya ni undu wa gukimwo ni ng'ombe imwe ina rio korwo ukimitwo ni ruru toro rwa mathai tikuo ngithigwo ukira kwoguo ri ithuiri mathe ni ari disciplinarian na riu niro ndiramenya mathe uria minaga mathe ni uwi ritho ria koragwo mathe ni atukanetie kuria kwene na ngwiciria gutukania kuria kwene ndaga gutwonia atiriri thani ya buriri no yume moyo waku mathe ni atukanagia kuthie gutinda tukiarithia ageni na ngwiciragia ndiguo muthu ndiciragia ngona atiri atukanagia atiriri ndugatinde ukiaria na andu matara kwenda gikaro kiao riu nirio njokaga ngeka mathabu ngona ni atukanagia muno mathe gukorwo utinda ukiaria waniriire tondu atwira kwanja tuthenga tuthike kwambata magogo koguo ni twathomire maundu maingi ona ngiwe ni atuburaga ni nyonaga gitumi kiria giatumaga riria mathe wamwetagia mbiaga kuima ri akuthomithagia ndukoragwo na haki ya musanda uria bago ni mundu withomithie gwika atia kwetha riria atuburaga ni undu wa guitanga githeri na muinduri ucio ngwiciria mathe atuthomithagia
umenyerere karia kinini onakio Wow. te kuria ugitangaga koguo no riu nayo uria anda buyokaga ri ya mathiri bandu bayoke na ndu ciyokaga na kireti tondu bara ya mathi wabura gwacoka ikirio muthe ndirikanaga bingo emwe mundu etagwo mugereki ina imba kuria mucie ni ndiari njui kindu ta njobi kai riu ni tukinyire njohi uri o cukuru ari ona ndiari njui tu primary agioka rugiri-ini na ciuba ya pirocina akunurite ndeciragia njobi kwanja cama gataguki akithuka thuka uguo akimbubiriria kayabe-ini ciririri na yange ni koragwo ina roho na ni uguo mbubiririo ngitengerera gikombe ngikiriro kigana atia ngicuna ngigua na gatina cama no mathiri oka okire gucokia akijuria ni nduma kunyua ngimura ni curu mukakatu akinungira gikombe akiobire na gathathi ka neironi gitigate muruki tondu muthe bingo yo ari miru muthe oka akinengero gikombe anungire akinungira uguo anungeire ri akioya agitana kamucemanio ngitwo ukaina mamiguo athia kabinga nginya muthe ri umenye muthe wako tondu we moyo ri ati ndakoragwo etikitie ati ndangimbura ringibitia aya asa nginya riu etikitie we ungibitia we cross ni uria riu atangiote bandu anginyitira mundu rere ni onaga no wanumie muno koguo riria kire twoka mucemanio ri ni ndiramenya ni ndui muthe agicomora gikombe ngiria riu ni uragimarire muno ni uranywa njobi ngiuga nari ni ona ndianyuire ni ngiriki uguo my brother bwetagwo munene ri ucio na ndari munyuhu na ukue koria gatagati-ini akibituka kirobo kore twakanagio ni mathi kiuga ni ona tigane kumiaga ona ni no nyue aburiro bengi jao muthia ni akiraga geikara uguo kwithikiriria ni nani ndanyuite ri ngiburo mwaturo ndaburiro wa ndono guku riu gicitagwo atia thunu riu ni nani ngiburo mwaturo riku thunu ndakwira ndambite kuthita irori ri cietagwo no roriria roriri kuaga mutha irongunuci ndathiete nyina ndona gori kuaga muthanga ikikara u ndathire uguo mweri no na ni njobi nginya riu ndingimiona na kirabu-ini ndingithie kunyua ndunyuaga njohi ndirakinyua na nyori gwendaga kuragirwo yo koro no unywe ndwacoka kumenyua ringi ndiacoka kumenyua ringi mathi urona agituma thina ndimucokerie ngatho ri ni wakirumba twakorwo ni nguo ni ona ngui cia mutumba ndwite tene kwari na thina wa nguo muno no ngui ici ciokani ciabeire atumia thina muno aria akuruta mamathi tondu riu umenye ciokania boxer itariagari kuo Kenya na mbaika indo icio ni itirabana na matiri maciona koguo mathi ndamenyaga niri kwingiguriro Kamau na niri kwingiguriro wa Ngithi koguo ni njerete muno na mbaige na marithi ona munyaka ni atiriri ni ona iratu ni uko ni iratu wakirumba kitu tiratu cia tumi korona gitende no ibana mokasini mathi athiaga agacioya ngakunokio ona ndi muthiu nakio tu ana ikuru ndathiete tandira twaka ndamba kuve kamera hipsi ndathiete ndacerete kuria iria-ini iria ria flamingo kuria kianyona giikora tondu ku ndari no taba no eri-ini kiratu kia mathi ona ndiramenya thina ni ndu nginya gikiuneka gitende thini wina mbaika ndarikirie ngithiaga tambiti ikiuma gigicomoke itende na thini ona mbaika njona stiletto no o iria-ini kungicera nginoka na gugite itende ndagoreirwo nguo ndo ngui ciekerago ni itikoragwo na sleeves kuna tukinyaga waba kamuco riu ndanengera riu kubanta vest ni undu ndina kianderi ngako kanjegeke kate gukibitukira guku tanyamura itagwo thong riu guku kate kundiniria guku na gaka no thina wa riri kuna nguo mwikiraga igicaba ugikurukite kimwoguo itagwata ino yukaga t-shirt gukwirebo no igiikuruka gicibao kimwe thi gikunite bi ndirabiona riu no ndaguriro ndi t-shirt ndarithika ndakithagio wake ameitu ninge kamenya ndi njikirite nguo cia tumia ri ni ngeithi cia tuma wake ameitu ngakindi akirinde ru atiriri Kamau Rango ndio ni urathoma ndi primary ni urathoma kiandieri ni uraingatirwo bithi ni twingatagirwo bithi na bingo yo na twakenaga muno twingatwo nikio thonogoke tondu wira uria wari ni twarigagua arutagithia ciana cia Israeli kure Egypt ndurigwo kuna wira tariu
muthenya ndorire uguo akiona ni no njiguane na mburi ndimenyaga ni ndo yarorire no akiona kiongo akiri ta akiri akadi akiri nyingi ngikukira mburi we acha ti akiri the shape of the head kiongo ngoragwo ta no ona kiare kiuru gikio ni gukiageria ndakura ndira okuwe mbisa ninde thagikiraga ngobia kiongo kona niona ndia andu mateanguaga ta mundu wa mutino kiongo kona ndari nacio kiongo ndimenyaga uria kwathiite no ndi kabisa kauri ningukuonia twarikia ndaciari guku kwari kwega no kiongo ri ni ta ng'ombe te nyumumbia tondu kiari na kona ngiumia mbeca na kiari kinene gukira mwiri ni kuri arugo we ona ndera gwatiri wona mwarimu ndera gwatiriri ai we ukiagire ni gutuika na mbe mwana kiongo kiu riu ona andu matiendaga kunjira riu umenya urumitwo una kiongo kinene ngiro ndureciria mutigani no rena kinini arumitwo tondu weri ni kuonia riu kiongo kiu giaku ri riu kiagire ni goro kina akiri no riu kirakuo tamba kuria mamira tondu ndurageciria nini ndaroita muno cukuru ngeje ndireciria ndamenyaga uranuma na kiongo no mwathani anga ura ndirakura ri gioka giukite wega no kithe ndiro no murigo na riu Nikataba tuuliza. Kai. I think hata mimi ndio Murango. Wanasema Sifuna? Hapana, mimi ndio Murango. Wewe. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ riu ithuĩ twatigwo ũguo twĩ nguga nĩ marehe mũkanĩkĩ tũtigũthiĩ na mbere na gũthika ciana atimia aitũ aciari aitũ nobody is safe sai tunaenda kula wapi na tunaenda upande gani ndio Singapore mwana arĩaga kĩndũ ongorwo ndarĩ ndangĩia kĩndũ kĩa mũndũ no kĩrĩa kwĩrehe ithuĩ tũrenda haki ya Njeri nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ Njeri tondũ ndarĩ ũru na mũndũ rĩ aroririo kĩ. To them you beat somebody, you maim them, you rape them, you dismember them, then you give them cash. Oma weigĩrĩrĩku no shamba. Ni ceceni yaku ya kimerera kameme kayu ka muingi ngikwamukira metha-ini itu ya mohoro itha-ini riri ria thaa thita njitagwo Mwaura wa Jiko. Tukwambĩrĩria na ici cia kĩeha harĩa kũrĩ na kĩeha itũra-inĩ rĩa Ngũna gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo thutha wa mũthuri ũmwe ũrĩa warĩ mwarimũ gũkorwo oragĩtwo nĩ andũ matoĩkaine. Kũratuĩka mũthuri ũcio akorirwo ohetwo na mĩkanda na kũhũra nguo ciĩga-inĩ ciake itiganĩte cia mwĩrĩ, mũingĩ rĩu ũkĩhoya ũthuthuria ũtabanio mbaranginyo nĩguo kũmenyekane nĩ amagerete ngero ĩno. Tũgũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia mwena ũyũ tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Mathew Ndung'u agĩtũmenyithia makĩria marĩa marakunũka. Mathew, mwaro ũrĩ mwena waku rĩu. Ngatho cia mwanya Mwaura wa Jiko na taugo watarĩria nĩma itũra rĩa kĩhanĩrĩrio gĩthiĩte na mbere na kwĩhanda gũkũ itũra-inĩ rĩa Ngũna gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, na kũrĩa mũthuri ũrakũrĩkana ta Francis Mbũgua arĩkirie kũragwo ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ nĩ andũ matarĩ marakũrĩkana, na itekũrĩa maregu Mwaura wa Jiko njĩtĩkĩrie njaranĩrie na mũingĩ wa gũkũ ũrĩa ũgĩthiĩte na mbere na kũnyitwo nĩ kĩeha na maithori tondũ nĩ mũthuri ũrerĩkana ararĩ mwĩkindĩrĩku mũno, na nĩ mũthuri ũrerĩkana ararĩ mwĩrutĩri mũno maũndũ-inĩ ma itũra rĩrĩ. Twambĩrĩrie nawe maitũ ũtwĩre rĩtwa rĩaku na ndeto ĩno mũmĩiyũkĩtie atĩa? Njĩtagwo Eunice wa Jiko kana wa Wambũrũ. Itũra ritũ rĩa Ngũna Gaithĩgi nĩ tũkoirirwo nĩ nditimũrano ũtukũ wa ũmũthĩ ũgĩrĩkia gũkĩa nĩguo tũiguire mwarimũ Francis Kagotho nĩ mũragĩre nyũmba. Nĩ tũmakĩte mũno nĩ tondũ ithe wa Ngũi nyũmba ohetwo na mĩkanda, indo ciake ikuo, ũguo gũtirĩ kĩndũ makuire, he TV mekũigĩte haha na ikũnia, no ũndũ wĩ kĩeha nĩ tondũ nĩ mũthuri ũrethũkũmagĩra, mũthuri ũtarĩ ũru na mũndũ, mũthuri wĩrutagĩra wĩra wake na ngari yake na maũndũ make, na mũthuri ũnyitagĩrĩra community ĩno itũ ya Ngũna. Tũkaiyũrwo nĩ kĩeha, ũguo no twĩhoe nginya thirikari ĩtwethere kĩhumo na nĩgetha tũrĩkie kũmenya andũ aya mekĩte gĩko gĩkĩ nĩa, tondũ tũngĩmenya nĩa no tũkene. Kũrerĩkana mũthuri ũyũ kũrĩkanĩte ta Mbũgua araikaraga na aruti ake a wĩra na matironeka nginyagia ihinda rĩrĩ. Hihi nĩ mũrekwĩra hihi no makorwo makuruhanĩtio na njũragano ĩno? Okay,
matironekana na nĩ tũrarigwo maraga nĩ ũndũ wa kĩ. Ũguo nĩ tũrarigwo tondũ ũmagĩte mwĩkũĩro wa mbere no tũkĩciririe nĩo onokorwo tũtiũĩ no tũmekũĩire acio arakoretwo andĩkĩte. Poleni sana. Mwaura njĩtĩkĩrie nyitanĩre na mũnini wa cibo wa itũra rĩrĩ atũtarĩrie mũthuri ũyũ oragĩtwo na njĩra ĩhana atĩa na hihi kana kũrarĩ na nditimũrano hĩndĩ ĩrĩa ngero ĩno ĩragĩtuĩkire ya kũhanĩka. Thank you. Njĩtagwo Samuel Munyiri, Assistant Chief wa gũkũ itũra rĩrĩ rĩa Ngũna Sub-location gũkũ itũra rĩa Gaithĩgi, na ararĩ mwarimũ mwĩrutĩri wĩra mwana biashara nĩ retired, na ikinya rĩrĩa nginyũkirie nĩ gwĩta borithi ndaripoti ũhoro ũyũ, na nĩguo borithi magĩũkire kuma kũrĩa police post itũ ya Makware marespondire na ihenya mũno matongoretio nĩ Corporal Boro na acoka nao DCI kuma Kamwangi moka makinya itũra-inĩ rĩrĩ. Mwaura, ũguo nĩguo gũkĩhana gũkũ itũra-inĩ rĩa Ngũna, aikari a gũkũ magĩthiĩ na mbere na gũcakaya gĩkuũ kĩa mũthuri ũcio kũrĩkanĩte ta Francis Mbũgua. Maabitha a ũthuthuria nao nĩ metereirwo arĩa metagwo scene of crime nĩguo gwĩka ũthuthuria makĩria wa kwenda kũmenya njũragano ĩno ĩrahanĩkire na njĩra ĩhana atĩa na atabania a njũragano ĩno nĩa. Tũgũthiĩ na mbere na kũrũmanĩra na riboti ĩno nĩguo tũharĩrĩrie mwĩroreri witũ kana mũthikĩrĩria witũ wa Kameme FM riboti nginyanĩru ũhoro-inĩ maitũ marĩa mekũrũmĩrĩra. Nĩ ngatho Mwaura, njokĩmwaro kũrĩ we. Thengio mũno Mathio Ndung'u nĩ ũndũ wa riboti ĩyo na maũndũ marĩa mangĩ megũkorwo makĩyumĩria no gũkorwo ũgĩtũmenyithia. Mũmbunge wa gĩcigo gĩa Starehe gũkũ Nairobi Amos Mwago nĩ ahoete thirikari yambe yunanĩre njũng'wa na ĩkuruhania onjoria arĩa monjorithagĩria thoko-inĩ iria cirĩ hakuhĩ na ndere cia rũĩ rwa Nairobi mbere ya yambĩrĩirie mũbango wayo wa gũtheria rũĩ rũrũ. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro gũkũ Nairobi Mwaganu wa Gacara aratarĩria, mũmbunge ũyũ ningĩ nĩonekanĩte kũrarakwo nĩ ũmomori wa ibanda cia onjoria nini ũrĩa ũkoretwo ũnyitithĩtio thing'a gũkũ Nairobi. Kũringana na mũmbunge ũyũ ũrĩa wathurirwo na kĩama kĩa Jubilee gĩthurano-inĩ kĩrĩa kĩrĩga kĩa mwaka wa 2022, aroiga harĩ bata thirikari ĩkorwo ĩgĩkuruhania onjoria arĩa monjoragĩria thoko-inĩ iria cirĩ gũkuhĩ na rũĩ rwa Nairobi thĩinĩ wa mũbango ũrĩa ũkoretwo ĩgĩtabarĩra wa gũtheria rũĩ rwa Nairobi ithenya-inĩ rĩa kwenda kũmahamũrithia o ũguo tu kiundutho. Akiuga atĩ aingĩ a onjoria acio kwa ihinda iraya makoretwo makĩonjoreria thoko-inĩ icio matarĩ na kũndũ kũngĩ gwa kuonjoreria kũrĩa mangĩta kwao. Kuma thoko ya Tsunami ya Ngara, Nyayo Market na nginya Ikomba nĩ tũroria thirikari angĩkorwo andũ acio no moke maikare na andũ aya no mangĩhota nginya kũrehabilitate rũĩ rũu. Biacara iria ciuko nĩ mabilioni mambia na andũ aingĩ mũno andũ makiri marĩagĩra rũĩ rũu na maokire makĩhũthĩra rũĩ rũu na njĩra njega makihota kũiga biacara iria koretwo ciandĩkĩte andũ aingĩ ika-reduce maũndũ ma unemployment magakorwo makihota kũrũgamia nginya mĩciĩ yao. Rĩu gũkorwo atĩ nĩ ũreheria andũ acio hau rĩ no gũcokia gĩko kĩrĩa kĩarĩ hau na tũtingĩtĩkĩra andũ aitũ mathamio hau. Kũu marauga rũĩ nĩ tũĩ no gũcoka mendie. Akĩaria na metha ya mohoro ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ, Mwago ningĩ nĩ acakaĩte ũmomori wa cienderio cia arĩmi anini ũrĩa ũkoretwo ũnyitithĩtio thing'a nĩ thirikari matũũra-inĩ ngũrani ma gũkũ Nairobi, ũmomori ũrĩa aroiga ũkoretwo ũgĩtwarithio na mbere. Iya wakĩo rĩrĩ thirikari ĩkoretwo ĩgĩting'ũria kũgerera ũnyagia wa kĩgĩna kĩa mbia cia nyota. Mũbango ũrĩa aroiga no wa tũhũ mũtheri kuona arĩa mathukĩrwo kĩgĩna kĩu no maracoka kũhamũrithio rĩrĩa maiga tũbiacara tũnini twa kwĩhuhĩrĩria. Ũrĩa ũramũmũrĩa mũndũ nĩ gũcokia ũramũcokia thĩ. Mbia ici iraheanwo cia nyota na mbia ingĩ thirikari ibatiĩ kũheana bandi nyingĩ rĩ nĩcio ibatiĩ gũkorwo ikĩheo andũ acio korwo nĩ andũ marathamĩrio korwo nĩ kũrĩa maratwarwo nĩgetha mũndũ ũcio agathiĩ na mbere na mũtũrĩre. Point itũ ti atĩ nĩ mũmũrĩa mũndũ acoke thĩ. O marathiĩ makĩempaga andũ makahe andũ mbia ta icio cirutĩtwo nĩ World Bank onongorwo cirakĩheanwo na njĩra ya ungumania. Mũhwa wa mũmbunge ũyũ ũkĩte rĩrĩ bũrũri wa Kenya ũkoretwo ũiganĩire mĩhuko-inĩ mĩarie ya mĩtang'ing'a na gũtiga Kenya mbarĩ ya Wanjikũ wa Karĩmio makĩinĩra ihũgũ meroreire mĩtang'ing'a ĩthũngũthe rwĩmbo rwa ũtorania yerekeire bũrũri-inĩ ũtarĩngi wa Singapore tu haha tungĩaria na thimo thimũre. Itawapeleka Canaan na hiyo Canaan tutapitia Singapore. Gũkũ nĩ gĩcuka mũciĩ mũnene wa bũrũri Nairobi na no ndĩratuĩkania werũ. Niĩ njĩtagwo DM Mwaganu wa Gacara. Na riboti ya DM Mwaganu wa Gacara nĩyo yatũtirihĩra mohoro maitũ ma thaa thita mangĩ nĩ ciehanda thaa 7. Njĩtagwo Mwaura wa Wanjikũ. Mwaura nĩ njũĩ ndũthomaga mohoro makuhĩ ũguo ona ũrenda gũthikĩrĩria njorua ũguo usituone tukujui tunakujua. Asante. No shaba nĩ mohoro kuma Kameme Kayũ ka Mũingĩ.
Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Thank you so much goko ne gwa Kameme kayo kamwingi tugithi na mbere na gucanjamuka njorua itu iri haha na ni tugutindika tutire turanjia not yet ngekoro kirumba witu maraiga ati ni maumira mawira-ini mena wa mukirari maraiga riu wira ni warema ndiona Penina wa Jane onake Isiri araiga riu ri tu ni twanjitie no kuingaurira Ria imuri ne ndu turenda kwambiriria ri officially ria imuri ne hinde turacokereria. Thank you so much riu kuria Kirinyaga County ni tukuheo maundu gitao. Thank you so much. Hari muthuri wetagwo CEO Mwangi wa Equity ni njui ni umui eterire githweri ararigwo kana no yo thogothaga githweri. Thank you so much. Thank you so much. Onawe twana gwetha miaka 10 na gitikiwo nawe no rikarira ihinda ria Ngai. God bless you so much and God bless you so much. Turingarige kabagara na ihenya. Yes, na thari tore kabagara kangima na uria na gutu kwa ngurwe uthagumie kilo 2 na gutu kwa ngurwe chap tarathira. Yes, mutu mwegana wa ngima wa Raha Premium kabagara mutu rutaga ngima thaka muno ngima ya hoiti na ronekana nduka-ini ciothe hakuhi nawe na thogora ni mwega muno uguo wana wathie nduka-ini ndugetie mutu wa ngima etia mutu wa ngima wa Raha Premium kabagara. Very good. Turacokereria na Mheshimiwa James Kamau Morango wa Wero na tutire turajia no mapambano ni kuanza tunaanza ni turacokereria Colgate Maximum Cavity Protection imenyagirira magego maku na ma family yaku mathaa 24 na ikamagitira kumana na kwenjeka wamehuthira maita meri hari muthenya. Uu ni tondu magego maku maruaga na thina utangionekana na maitho oro muthenya. Colgate Maximum Cavity Protection ikoragwo na calcium iria itumaga magego maku makorwo na hinya muthenya uri wothe. Colgate ndio dawa iria itongoretie na igatamburikana thi yothe handu ya ruma. Ni tondu wa gukuhe magego mari na hinya na smile ya kuguciriria. Colgate ni ronekana nduka-ini yo gukuhiriirie. Right, wakiria kabagara gaku ndugukiharurukia na soda wa Coke very fast. Yes, soda wa Coca-Cola niguo muruna waku gwira mwina family mwina arata we wika in a meal time ugatigirira wina soda wa Coca-Cola. Right. Turakwira all the time is Coke time. Na momatha maya wewe na bushiri wewe handu mukawa-ini wewe na kioski turakwira onare marefanga na safari rari Vasha. Yes, this weekend. Nijui ni magukorwo makiruga kuria mitutu-ini na kuria game park-ini makirorera mathako maya kwa mutu wa ngima wa kabagara. Weekend ni ya kabagara na kanyamu ga kuharurukio uguo maundu magakorwo me very good and very nice. Yes, kabagara anytime. Mutu mwega wa gikiro kia iguru. Raha Premium. 16 mathaa ukimenyithio ni Thika Institute of Business Studies TIBS aria mathomithagia kothi ngurani cia diploma na certificate ta catering, tourism, ICT, secretarial, front office, perioperative theatre, orthopedic and trauma medicine, health support, community health, electrical, plumbing, motor vehicle, refrigeration, building and construction, CPA, business management, journalism, purchasing, human resource, cosmetology, fashion and interior design, short courses, languages, driving na igĩ nyingĩ. Ukawiyandĩkithia nĩ gũthomithio computer, marketing, French na German classes atarĩ marĩhi. Mena hostels cia anake na airĩtu nĩmateithagĩrĩria gwethera arutwo a wĩra na attachments. Macerere campus yao kũrĩa Thika Superhighway Thika. Email name info@tips.ac.ke. Thimũ nĩ 0715 067272 kana 0793684897. Tips College, a highway to future success. Thank you so much. Tuthiete wega we uratuthikiriria wi guku Kenya na kuria na Kenya ni njui ni ukuigua kaundu na undu uria wambite kungenia ni ati senator umite from very humble background. Yes. Koguo nawe we hau urarigwo riu nie mari na ndikamagira ri nie mari na nyenjaga marima ma mai ri nie na ndi washman you know ngaumirira ciana ciakwa no ikoimira ciana ciakwa no tuko no theri aciari ta wirorere andu aria turaharirerio ni Ngai. Soda wa Coke na ihenya tugithiaga soda wa Coca-Cola roka wega na tuirio mwina family mwina arata in a meal time ugatigirira wina soda wa Coca-Cola muhehu muhiu kuringana na wendete. Anytime is Coca-Cola time. Very good. Boy,
NCBA is regulated by the Central Bank of Kenya. Thank you so much. Karibu sana niguthigirihaga bills ciakwa oria tugukorwo tugitiruka na ni njui maundu ni magukorwo me very good and very nice. Ni twacokereria na njorua itu. A very good afternoon. Ciendete wega thaa thita na ndagika 18 na nie njitagwo muthoni wa Kirumba. Yes, na nigitho chef Gathemba the tea master. Tutire turakia nyakwiri murango riu turi okuria kwa Jemo aka Kama dio etagwate wetagwate ogikura hindi no uraruta wera uyu awadi ya Kama nigetha twambe tugwite ritwa riu tondu riu twi matuku-ini macio leo ni TBT ni ritwa riakwa ndatwirirwo ona guti andu maingi marita mukaga tondu nguki mundu waja ndirero ni my sister etagwo muthoni ndimuririkani ndatumite makoma makoma ni njuiri my sister nyendete muno na muthuri etagwo Njeru gathabari kau ni ndatigagirwo mwana koguo nditoikaria na my sister muno riu ningumwirite kiongo gya bagari kinene ni kianemaga atekiari kiru tugugukira ni kianemaga ni ndastiragra giakoragwo ni ta nyanya ciarite biu na muti wa nyanya ni wona gori igusanagia ngingo yakwa ni yakoragwo na thina gukimaintain ona riu ngirora wega ri no ni ngoragwo kidogo kiongo giakwa ndiga straight twaria ma ni stirago ya ngingo na murigo ucio agikoragwo kiongo riu bingo emwe ri ni ndagite giciringi twe bingo yo ibe gote kibeyo ni gite ciringi kiu gite ari original riu ni ndana itagwo ringwom ngigia giciringi aba na riu to ndari na njuiri nene ri ngiciria ndume ngai ngigituma makoma riu onda kiongo kinene riu ndatuma kaunda bana gata mugunda akabwa nje to mbenji itondu riu kiongo ni kinene na matiratwarana koguo ndethire ngobia ndanindire ngobia gutio iganagira ngetha itobia na makoma riu mathiri we mutumia rite kumugweta ucio no ni wokire akira mathi ni nyina wa mundu akimira mathi muruguo na gatene ni mutumu makoma bingo gute mundu atuma makoma tondu na lipstick twamiona na wa moyo ona ithue gikasore kone ngomu betondu mundu etakwa mone toni na lipstick bingo ya mbere no ari na magego mayero riu abana ga moxel riu gai nigatene riu mathie rwakira muthe ningi thimu cio twacemania na muthe arugamite murango-ini akinjira rutango bia ngema igara tango ngeta akimemia na kibanga ngimite ndamiteri akinjira gwika uguo agita mathi akira mathi riu thio kenjwo tondu guko na mutumia mweru riu ni niyo ngai na sura ndi akiri ona njaga riu na mutumia kunje tayari nitakuganwo nuramenya riu ngiamba kuthi gwika ati kuthi kwamba kwenjwo riu ura ndathire ngienjwo ri na gwiciana ninga cukuru yari bingitwo ndathire ngienjwo kwenjwo riu Jordan ndathi cukuru ri nake mwarimu wake nyingata niki akinjira gutenja guthi wa winuke wambe ukarere njuiri wambe mere njuiri gutenja gwo nguru ndecoka ko muthe akiona ni agia muruti wa wira ngai ndabandithitio tharai ngibandithio tharai ngigacoka ngigori na problem boni bonda mbere kugira ndabu riu kuona kiurio kunjuritie nigeguthi na mbere wa Kirumba guthoma ri ni urathoma na mathina maya maingi na ni uroneka wi hindi wi kihikiaganu tiguda ko niku twakoragwo gwithuothe no towe no ni ndonekaga gwitu tani riu ndirakorwo ngangrinda gango tondu ona kuri gwakoragwo taf kuri twathomaga ibe cia bingo eyo ri tutari ati uwonaga umenya ndwari uburwo uthio kuge wathiago kungo kaburwo yes riu nayo riu wambaga kwibariria ungiaburirwo ni kibio na no nginya imbeta kio imera kio ona tani kumuiritu ari munene twathomaga nake etagwo ndamutira na kirobo ucio nake ni atuikarire bio turi arume bingo emwe ngichochwo ngiro kama ungo na ngigiriro njata bandu bebori na njara ya buriro iteke ni wa mutira ronda ni mukimira ndakimwe ndu iri uwo mundu munendo akiriro kuga ni wabotwo yes no ndaigirwe uyu ni akumbota ngiuga ai ni kiane manjokereria riu ndari musambu muno cukuru iyo na tumandu turi turuona tugitumandu rege migata mekureka cukuru ngithi na sare o wega na ngithoma na ndiari muritu bari mundu mugi nda performaga ciana ici wonaga ciumite kundu kuria kuru piuri kugwithina ngai ni amabaga kamweke wow ni ngithoma sana nwana nginya standard 4 standard 5 wenda rikanda ari namba 3 we mundu mugi muno
toni ndirarikana ngithie standard 6 na 7 my sister cietagwo Muthoni nake ri 3 ari mugi nake ndikana bingo ndari number 2 number 3 wow riwona tugitirwo ibeyo ri ndetiro ngiona Muthoni ngiciria toni tutinda nake ni arakinyithia riu ni ndamwiraga acoke githi nake ne hetukire ndiramenya onake ni kueteiro kibeo giake no eventually thutha wa kuthoma na gwika standard 8 ni undu wa problem muthe na mathina maya na mathina muthe my brother ura mukureta kwa weru ni etuma seno gutiari help yes wingwe kwendagio ngia tu sau ng'ombe atatagio nginya kendia ni ibu gwika na mabadha niketha ndio goro ai okay gwe nake yoka ya nyitanyito ya totio ni broka ndio na sini matharau atotio gwekero atiri inona ni kubuna wakorwo ni na ndegwa goke gatoti na guku thutha ikero ici ona ni njenjanyu tumondo niketha magure ngiri cigana ithano magure ngiri ithano riu wako kuna thina riu family enda indo ciothe riu my brother agigito maseno riu ndiroka gwika nani standard 8 yes muci gutembia kai mwendirie tucau tuothe ng'ombe ni nyendie mutheni arastira kuna university kura maseno no washimeni na ni kurimia riu akinjira ndaika litera mbere na ndabituka akinjira gwika atiriri riu tutingibota gutwara cukuru ugwika uguo ucokere wagia max cigana hindi yo ciari 700 na maxi 800 ma kindu nice ona ukiendagia matunda ma miti ni ndari mugi na ni twathomaga muthe kuthomwo na discipline ya mutheri no nginya ngiumire cukuru wira wa cukuru wa wiri no nginya ngiakorirwo umwithambu tha emwe na arume mateba kama gutugaga arume me maguta mao no ni ndari na problem ya kubunyuka ndo ibe ndungikoro kibe na ya kubunyuka yonte qualification ya kibe ni kwanya muthimo wakwa bana gatibu kuria mathabu niguo square kana graph book na mundu acoragwo na kamuti uguo wacorwo uthicoke ukethambe no withambire ngothi ume no kuthoma ni wathomaga na methera twathomagira muthea kona discipline nginya kuu gutia thuragio metha itu ko bare wathuri uikaraga na baku na simba wari wenjirwo bare anja mo guikara bau nakuru mwambe uikare bau na ndo acokaga koguo ndo cio tete wathi guikara na simba weka tete kwira gondore ibagio ni giti ya ngimbirio nikio ono thio cukwo wera guthio gikaro bara mundu ikaraga thuria kubandu mundu athiaga gikara riu twathoma na no igwo ni ndarikia ndatoka na ndero njokere ndacokera itina nake my rate 6 sister ni akinya cio ndabitukite wega muthe akinjira iri tumatigagwo muno muci na riu tondu matigagwo muci inyue mona your sister ni mukuthie cukuru no gucukuru yambagiririo kiandieri ngoragwo mwapa one wa kiandieri secondary ni ndi mwakwambiriria secondary ndi niyo kiandieri na ndu mangi matagwa kina Charles Mwai na mangi macokire macokire guka no twambiririe na mwarimu umwe umete Nyeri wa ciari na is a day school yes. No wiki umenye cukuru nyingi no igua Barizo Boys Sare Boys no ngigua cukuru tari utora primary etagwo St Dominic Savio yes. na ambagiririo na DMB District Education Board yes. St Dominic Savio yes. Kiandieri Primary School. Moto yari ya Kithweri kithungu gitiari kugikinyu kou na nibonda ndoire ugwenda kwaria Kithweri muno ugatia tambia ya watoto wetu ya kutegemea wewe tambia watoto wetu inakutegemea wewe na njabari namba wow Norigwa tambia ya watoto wetu inakutegemea wewe yes. No ni kunyua ranyua tondu watoto wetu wako shule na kirabu kibau iguru ya Anglican nona koguo no tigiro ciana ci influence muturire ni kirabu giki ni munyui nona yes riu ndetwo ri no igwa mutheni gwa toka mbere cukuru Kiandieri secondary school Kiandieri yes. secondary school tondu ni ngai wandeithirie njariro Kiandieri ndathomera primary Kiandieri secondary nona Kiandieri ni ngai wanduta kuba ndakinyete ngecirio na ngakwiro Kiandieri ndie na line imwe the short wave uture mwena umwe no riu ni ngai ni akendutire ku ndetwo Kiandieri ri gutiari ni indo nyingi cietagio twathomagira workshop gutiari ni irathi tondu yatinio kuma primary yes ira nunse primary workshop tukibeo yaganitio kuria kuigitwo chizo ngesa ni indo icingi cietagwo patasi na Kithweri ngesa kuria cigitwo ri ikaganio na handboard tuna mwarimu umwe subject mwe kama kiri inyanya ni wakirumba chemistry ndamithomera kwambia form 3 aya ndamathomithia mathabu
na physics maybe ni kionde engineer wewe ugathomithia ukathomithio ni mwarimu icingi mukebanga na ni akundaga uniform iria koragwo kiandieri na ndikugo retari ni ndathurire koguo aikoro ni mona gete njega ni ngumacunga manjunge mubera no ni ndathurire iratu ni ndathurire thina wari riri kiratu na mundu etagwo Karigu riu ndatuika ni guthie secondary yake randumire kiratu na ndirarie tumia katona bagutha banini no rwaru rio ire ri angoire rwa ng'ombe nguo na kundumira kiratu ndo kiratu ndathie ngithimo wega ndari na kuguru kunene na mbeitha 3 na ngitia ni kiratumu gitiari kenje guo yo iguru nona yari yani mundu ikarite uguo ndungu amakiumira uguo mundu ona gatambea gwikiari riu ni ng'ombe njiro no thina ni kwari na kibaro twakiraga ni kirathi kia mbere gia kirwo kuma shop kuthi kure secondary ri ndaika eno ni kiratu giakwa wakirumba ndathire na wiki igiri mweri wa gatandatu mugwanja ndagona kathano gikiuma guoya mwena omwe gituika white koguo ni ta mundu wekira frisiani torakona kiratu kina guoya white na kumwe ni black na kuthoma thina ora ari munene muno to ndiarikire nakyo ndagokire ngio iratu cioeto no maimbura thetako munene kana ngura nginyira ngikura kuria cierutite tondu noe na cokire guko kuo nake ni ati kiratu kiu kiathia gikinyibaga kuguru ugikura ndakianikiire riua muthenya omwe kina mbe 3 ngikianura bwaini kiari na mbe 3 ni riu ndana kiratu gia kuroka cukuru itondu ni ruwa rwithi na kiari kimwe ni riu kioma gicoka gikunja atia gikibana sausage gitiranunga nikire ai muruki uti ari wage no riu amenya riu mutiri ingi koguo ndathia bakubetandirisa ni menyaga ni ndona ndu ya tu andi muno mekaga uguo no ni ndonaga mundu ari kuo tutiguana getako ne butari onake mwathania muige bandu begari ri-ini agikuo ndamenyaga ni kiratu yakwa na no giakabagiro coro riu ri kiratu kiu kithini urigwa ndi cukuru ri my brother gwito munene ri munene akithii uguo kuria gwatuagirwo mabuti agikora kundu mwarimu ebo na arokuo na umuthia ni kumweteta o gatimu ni akundite akabitha nginyira ni ithenwa Dito tena batani theno. Munene agakioya nginyira. Icio ni twashia nake. No mwarimu uria ukire agicoka kijira te iratu, these are not the shoes. Ndiwe kiria kiria tene kwaso guka mwarimu na kija the shoe you should come with the proper school shoes. Na tukingangana muno. Muthene akinganganire akigura kiratu kia bakitwo cietagwo atia ndai. Yes. No kiratu kiu thiini ri kiari kia yellow. Lucia ni ciandu ara metagwo break dancers. Subshooter da mekira ndi secondary. Kakira tu riu no ndakira kuria ku ni imeri. Ndathire mithenya iri. Kiubarangi. Kinyamo gituika UDA. Riu kumenya riu kiratu ndina kiru ndacoka ndinga twarengi so ni ndakorirwo ndina ma problem nyingi ona thogithi tondu ni thogithi ni ciathiraga mundu akaga ndimwire thogithi mundu akaga ikaga ngai riu wakoragwo atiriri thogithi ri ici urero ikire ri ni ciathirire kuria thiini guti kindu no haha iguru na thogithi ona ngo ciathini mundu akaga na mubiro uyu wa iguru ai wakoragwo aba na ringi ni ketho ina mandu makona ta usawa no kuria kungi uri eru ni ria mubinde guti kindu nake thogithi ciakoragwo ni ciathire nginya kuria thi no waikiraga gikone kiu mwarimu wa kuguria ri okono ena thogithi wakona ona thogithi no kumuthia ndamwirire mwarimu ndamutariirie mwarimu amwe ki understand riu gaka ndora akora na thogithi ukamura mwena thina mwingi akarora kugatiri your case is understandable so ona muturire ri ngimwira riu mwarimu ona kono nyende no ugire ni ndige cukuru tondu thina ora tuna thina mwingi muno mwarimu na tikwenda ona tungigeria no ni ndagicokire ngikithio na mbere na mwarimu na ugithoma na ngithoma na ngikibituka ona koro ndari ona mathina ni kwari na mathina bo thinto ni gukire di master tanjere waga tukibitania muno nake nyukuiga to cukuru ni aye no ajiri ora ona ori ari umwe ri bingwe guteciana itokite gutike bindu anyingatite ngemorio nginyingata ndwe buta aya uguthomithagia u mwarimu ucio ni twamukuaga na ari very bright teacher no ni ari na thina wa njobi abeto teachers quarter no imibu toreta osavuko iria bana gatathubuga murenge
riu ari na mubuto omwe umagira mwanya-ini koguo rira mwarimu atekua rakana mubuto ubo wari ocuragio itondu mianya igana go wari uingirie kiongo teachers quota riu mwarimu ucio tugitwarana nake na nituiguanite by the way twathia kuria nginya kwa my mother kwathuka muno ri tukarikanira we niwe ukuthi wiye ngor post cia primary tukendia ingo ngai nondu ambia cia kunywa cai mwarimu uyo hari partner in crime nituiguanaga no twabitanire ria gicokire twakinya form 4 akijuna mundu no akingaruka turahiuha turara guthi kahora turathi kahora muma ega muno no handu urugire na ni ukuhutiirie tugithoma mohoro warike class 8 haha hakuruira ni hathire wega maundu magutemwo ri ona kuthina no kwari wagutemwo tondu kuna bara mundu ga riu ndirigua ngenda kuiga mirigo thi no riu nake muthe ni undu wa mbia ri akwira we eterera ndui ati tiruve ati rwabitukia bara rutinagirio ati ni rugutiga kironda na ndiendaga kwaria muno no ni twacerithagirio ma wacereirwo miaka igana ndikiro seni tana no korwo kuri andu no ndekwo akirumba mundu akiwa ndi mundu azaga ukarumo namo Facebook igana na andu acio mundu ngikuruma na thina ni mukigu that's the story. By the way ithui nonaga twana twingi twathiaga kurua to 8 ni ona form 1 ni ndarikitie ona ni bakubenje the of power so ni kumia mirigo no muico-ini ri ikioneka ndagitari ni aking'ang'anire nani okabinya akiri uma andu mabingaga na bia ciagite ni tabia hendio ni tabia cigana honestly ai magana Chekoro magana ndigiriga ni sigana ka magakorwo 250 magana 3 no rigu kuna mundu university kuna ciana cukuru ni urenda magana cia 3 no ni mekurio mithenya kinyo 3 ina ni mena bata kuria kwina bata gukira kwa bakuru kuna bata makiria ya kironda bando busy getha kironda igatuika ni kirio riu koguo bau ni bari twekire ati no wa kirumba reke ngwire akorwo support ya muthe ni ari kuna mathe ni mendaga muno andu mathome guti mundu gwitwa ta vile opportunity ya kuthoma wow regardless ona stira guicio na kuingatwo ona kurarira ona tutiararire ici ni munanga ungiarigire gucieria kwabuaga ithu twakenagirira iri icio uronaga ngite musimu wa makondobia tondu ikondobia riu ni ukwikira giciko kimwe ugakuna na meri no mundu ukanungirithia ikondobia ukanungirithia iri ici ikondobia isiko igiri ugatwarana and we were very healthy by the way and happy in that family tondu muthe kwanja ni endete muno tuthi kanitha ona ko kubantu akinyire ngimwira kaba ni ndi kwamba kumithie kanitha ni undu kanitha ira twarithiaga yaririku mwalimu ura twamithagia ari mukuru muno Sunday school ndo ni ndangitutwari kenero na gakaburi Luni tutiguanaga tutiabira mwarimu mwega na ni atumboaga ndui kanitha ni endaga ciana ni mukwenda kuthie ciana mugacoka mukathomero mukithomero ndui gutiagire tutuni mukathomero kiugo mugatukanirio no ndungithomithanio na Ngai agikura nake Jesu agikura mukeragwo ni yakoragwo boring na ni mathaya atatu ya magatha tu ari rugendo rwa mwathani kairugi karaga ati aruru Sunday riu twathire ngicoka ngikate no ndacokire gucoka kanitha no the reason behind tondu kwari na kanitha cia Catholic my brother ni athia kanitha iri endaga tondu ni mukuru ndiwe kuria miguanire na muthe wathia kuria kwenda inywe mwathiaga iriku muthe agatuthingiriria kuria athiaga iriku itago na muthuri ucio ni mwega no riu ndacokire kuona kanitha ni yanongire yo ngathire itago sons of someone nikana no iku kanitha njega te kanitha njuru tondu kanitha itibothagwo mundu wa mbere mbia cia botho kanitha ikoragwo ciruga riria mukuria koguo te mbia mubothaga mugatiga kana cia mwako na ni athuri acio ni macokire kundeithia muno muturire-ini rita no muthenya ndengenagia muno na kanitha nginya makiria cukuru Gicirio onire mundu uria angiura ri nini nuni anjikaragira muno no riu angikorwo gikinya form 4 urauga wari na muhiki na ni mukumenana na mwarimu ona mubikire ona ndambire kwamba gutigana na biki acio muno ndatunywo no me mwarimu ni atwonetie thina tondu riri mundu uria onekaga Charles Mwai iganaga taka mutungi kangasi mena mariko
mako student iria twokire koguo kwathi games iri na ndoka ri ni ndona gata mutongore riu ndari indo ciothe ndari prefect games captain ndui ndutiakiri ndomu yona no ndathia kutheria kioro koguo ndari na maundu mo andu aya ge mari anini mari na tumiri tunini no thina wa riri games games mwarimu wakwa twaruta mbia twacanga mbia citu cia kuthi kuria ri cia korogwo magana maya meri na toni ndoneka ndi athletic koguo ni ndathiaga majukumu riu muthenya umwe twathika Muiro secondary mwarimu wakwa ri akinyandika discipline ciothe ndambirie na marathoni kilomita 42 na gutitici ndekite ndagirikire 15 ngero no emwe boko mwarimu akiuga ukizimia tunakuzimua ukabubiririo na mayo gakumbwo ngero kama umeshindwa na hii ngitwaro handos ngirigia ngai 100 meters yona ndiakurire ndatigirwo bau ndiakurire ene kibunga riu ria gupokeza na vinjiti ri o wiki koguo ndo mutera qualify ri ndo wiki koguo riu ndo gutengera riu ugituika riu nikuthi guikia nyamu ino itagwo itimu twari na ria muti umenya kureke andieri ni itimu ria kuge kabira ria muti wa mutare ndira twabe uri ari ritu bakumendi ambarie na njari igiri ndathia kurikia rikagwo thutha ngiuga atiriri ona ndeke nyambe ngari ndona kindu turinokia no mwarimu itu ne anyuaga ri na ndatwirire atiriri mukuma kiandieri muthika Muiro kilomita 12 magoboro niketha mbisi ri urie mugate mugima na sonda na ndurake myakira turiaga mucie koguo ngiuga baba agia thigukui reke tukune thaba thabari ndauga riu itimu ria rema ngie ngari ndetha mwarimu wakwa ngamona ndathire gacagi-ini ngimukora ararie wiki mutaro miariwe kani matha ndiwe ndama ndira mwathani ndotithia karoti magana mere makundire ndirathie nginya banga kore na thiri to magana makwa nywite ndiarire na ni ndengerire njoke ndimukue ndimini kilomita 12 ndamukunyangite ona mwarimu wakinya kuona nake ari mwitikiu no athia kirumaga kiuga gatiga kungunyaga no gwino na bingwe no urarumo guo ri ndumu riu uthie kilomita 24 uthira watengera marathon wagirika ndamukinyiria ngemoiganja ore iroba utamboso okebokuyanga ndamukinyangite muno ndarikarira nginya mukurukuru no menya ni gue muraya no ntama na muraya mundu ni umukuite no arathi na maguru mukuite na mukurukuru ni no arathi na maguru kilomita 12 arasunjurwa gusunjuroka arera na wekayo mukurukutu guku umunyitete guku no to ni muri ibure gukira ri ndarikarira mukurukutu ni thitora kamithiga kwekara gukira irinda riu mundu uyu ri umukuite no arathi na guku thutha magoro makinyite na ni muritu na no arakuruma na ni muriu agacoka no areruruka agakwira atia agacoka gakwira tiga kungunya no gwino riu urageria wa muikigoro guo ri agagucomoka kiongo guo kuma na gukuta irio riu na guku thi no mukinyu ngimutitikai ukimuiganja ngimuti no ndamukinya bau teachers quarter ona nire ndambire kugwobo twari tarerie ni minoga ndio we form ke form 2 wa muiganja ri acoka muthenya ungi aramukai akuga ni gukuingata cukuru ndona mitugo miega aya ukaroro uyu mayanga-ini ngoma uyu ni ngoma arera muraika ati ndena mitugo no gutiru ndakirinjike eventually andu magiuka nginya form 4 mugucoka mwenanire ku ni acokire akibutwo ni undu wa kunyua atafutitwo he muhiki mugutunyanaga andunyire nona riu okaba tuba kwi form 4 ndurigori mundu turathi nake mwarimu na ni rundu kiwe riu nani ndikirakuo were kuo mubikirite kugweta ri tamba he nickname hindi oretwo ate nickname ira ririko riu mundu etagwo mucangire na ndwirire ritwa no ritiara nyita tondu enda kundwira ari mundu angataku nda kindu riu gagate by thiongoro muthiore ritwa riu guti mundu ari amenya ucio no wanjitaga nickname kwa jamaa arobo atumaga nguo riu hagioka muhiki mubiki twagikorwo kina mubiki ni turacera na mwarimu uyu umenya ni ndege student yake mwarimu na muhiki uyu ni wa cukuru na ni ndari ndimugurire mandathi aya mubiki uyu
Ngite ugo ngiya ngandamia cia cukuru. Ukiya ke? Ngandamia cia cukuru. O ngandamia he. Ciumaga 8 na itene. Riu ni kwito itembia. Ngendia kilo 8. Igere. Ciringi 160. Kilo ni igere. Ngendi ciringi 160. Na ngigurira mundu wakwa mandathi. Aya. Kundu gwita kwa wakinya. Ndamugurire premium mandazi. Yes, manene. No ndanyendaga. Niyo no kimubunyuku muno. Riu ndu mona usura dimu riu ni tonagirwo. Riu ndanyendaga we nyanjiraga no ni ngwiringiriria. Riu ndoka na tumandathi ri. Ona niyo ngubota kwaria nake wega. We. Haria mandathi makwa. Ngicoka ngimona nyitanite ciande na mwarimu wakwa. Kambe. Uria nguaga. Mabitukite matuikanitie. Matuikanitie. Mathiete okathuno karia. Okubendeka bebie. Nareke gwire tondu ona gwa kirumba. Gutikire ikoragwo ta mundu murume aregetwo. Kuregwo. Kai. Ni guturaga mundu. No ungiregwo ri. Gwiciria ikubaga nafasi. Tondu nani bingo ucio andega. Nindacokire ngietha ungi. O ku cukuru. Ari te cukuru. Ngietha ungi nja. Kambe. Ari te kambe ni murimo ucio ungi. Ona muthe ndari amenya ndikugia mundu. Ngicoka kumenya na miaka 54. Ngiona ro tugigatwarana ri. Nindire mumagaria. Ndiro mwithi. Endagia muratina. Tondo nani ri ndirandikire kwambiria kuruga muratina ndi cukuru no ndanyuga muratina Ngai kuna mwanake etagwo Salimu kundu gwitagwo Kabumbu Ngai riu ni arugaga muratina riu ngubeka story tatuhe iwe tondi ndathia kuu ni kunguona mundu Kai na njobio naende nginya kunjuragithe ndigane ndabonokeire gukua tondu njobi ikurugwo twabaga mundu kamutungi gake na andu amothe ndirageta mekuo mundu atwaraga ngari kuria kirugo yetagwo Charles ri akia njobi yako yabithitio rugiri-ini magicoka magithi kunyua amukora ungia gwetagwo Jacob riu tukirikania na Salimu njobi yakiuma bara ni abiro yake tukethe ngo ndi cukuru ndari na jeans yari nguru muno ndo jeans ino yakwa number 42 no kamio bana rukongo kamenyitanithia riu gukuri wonekaga ta wa ngoroba guku fast flow tondu ukite othe thuranira bandu bariku aba mbere wege kunjaniria riu yo icio ni twekiraga riu karugiga karia ndathire mbara ri na mundu egwetwo Charles ri njobi ya bituri tukithi tukikora kathunu twatene twakatwigana andu mingiraga gikingi amya tuthunu turatwakagirwo tene ni athe ona mundu akapambanya riu gakoragwo na gitanda riu ono ngingiriria ndirisa wakwa goriri yes guti kundu kungi guti na movement cia koragwo kuo riu tukiranira na Salimu mebitete kundu kuriku tukiuga ni tumakunure riu twamakunurire ta ngima kanyumba tukikangaura ngwa kanyumba mukorosi akiuma na rubio rwetagwo Somali Sword ni bau nibo ndambire gutinirio rurigi rwa ngongo engimemia uguo uguo tabuthi maida cia gicaina ngitinirio karurigi mubuto ngucoketie namba 24 gituika 50 ukigwa ndorire namba ikere ndauga kwiraga kizomoka ndigagwa huyo ninga bangi urangithi piu riu gathaga ciyo bau ndakwiraga bau twarugaga nguru ri bau ni bo riu twamenyanire na mundu uriku uyu ngicoka ngiona kenge mitigo riu ndarikire secondary ngithie ri ngiona reke nyambe ndigane na andu tondu ndi kindu gia kumabe no na bangiuga no ni muanite ni mojeti maundu ma wendo iwari no wendo wake ri tondu ndari na magegoi utiari mwega tondu kuga I love you utwari wendo wa mathina no ngicoka riu ndacoka ngiona ngikanio ni muthuri ari bongira uyu mundu twari kale aku so ngiona wewe na miaka igana we ai miaka form mundu ate no na ndumu kiuna miaka ba 20 ba almost 18 nona no ndu ndari na maso ni ndari mundu ari na 6 pack ni ndu awiro ndarutaga tigane kiongo I was very handsome nona
ndatha uthina ri yari second floor first floor I was very handsome kuthiu andu mangiamithirwo kiongo ri niki mwana kiega tetaru riu anyitanie sikipaka gituiga kindu kimwe ndari bingo ndari young and energetic na mutumia ni arakuhuthira ni murakinya tu maundu tutu twa waganu twa toro tutiari tugukinya bau ri no hau no ni twari bakwe tukinye no ni gabo tayakinyire tutanagikinya tondu riu wi no ndikugweta nu muoyo ona ndingimenya no kuge moni takuga ndi mwethaga koguo ndingimenya kana koragwo kuo Gai kwa wainga ndigacoka riu ndamenya kana koragwo ni mwatigana na ni warikie form 4 ni ukuhetuka na riu ni wanjiri nginya guthie moratina-ini na no wanjiri kunywa njohi ndiari mundu muritu kuthoma ni ndathomaga no menye bingo eno ona urathoma mucii ri ndio ngwathomaga ona tawa no nginya tawa iria ingiraga mwonaga kimburuto kethimuko itondu gigwa kimema miyo ngara ikabora yo niyo twathomaga nayo muthe akigura ere ari riu ya ngirathi mwari na kanyitira then muthe aking'ang'ana yetagwo diets yari ya ngirathi wa maguta ya menyagiriro yari yo ya kuthoma kutheri yo kagegikio niwe wagwatagia mutikorage ngirathi negekiro wiring ngirathi itigakue tondu ngirathi niyo me absolute rububu niyo yetigagirwo muno yetigagirwo gweka atia gugakua riu tukithoma guti mundu utathomete ona maisto wala thomithoni muthi university na guti watathomire kuma bau na undu uria fani mothe mathomagira cukuru ici turathomera oici turathomera ino waharikia form 4 kugia max iriku ndagia form 4 ri nginyita C+ ate C+ na ndiathomaga na no igwa thomithio ni mwarimu umwe arimu ni mokire kwa arimu mokire ona makithoma thomithia kire thwari primary kithwari kire njari ndathomithagio ni mwarimu etagwo Mr. Gicigo aromoyo twe mabwa make na ungi etagwo Mr. Munyinya insha twandikaga thate twabinga kono kwenda kuria kumenya kithwari kuria kiumire itabane-ine page igiri so you have to be creative na nikio onaga umuthi ungeria kithwari muthoni ni undu riri andu matiwe njaria kithwari ni kisenate by the way waragia kithwari muno tikuga ndi githungu ni githungu I know English I can talk fluent in English ona tiando ona kiandike even written English nona waragia kithwari niki njaria kithwari ni undu riri cukuru citu ri cia CBC ri me kindu mekaitagwo sanjari ya mbunge monagio uria kithweri gitumika thiini wa mbunge ndaria kithungu sanjari ya mbunge ciana citu ikarutako riu ona mwana manu magari matimenyaga ndomithagia nginya ciana ciao I am there for their kids in fact rau ona ningurire kiria bara ndina mabuku ma grade 10 njazira mchongoma nona muremavu si mimi by palei tondu nani ndiramenda kwamba kuthomithia ciana ndina mubango ndi mundu etagwo Alex mwarimu mwega mura Kirinya ndenda kwambia kuthomithia ciana nginya kithweri kiria njui tondu ndathomithirio I want to contribute na niketha andu mamenya atiriri kwa kirumba ndaragi kuni undu ndoi kithungu kana kithweri angikigirira nginya dictionary imomoke niyo kithweri tondu bata wakwaria ni communication bata thabuni ni mubuyu no andu matire mamenya uguo andu mingi maragia kithweri niketha utugirio no kwaria kithweri ucoke urarire no kumunduraria gikuyu akathukuma eno ehuka na akinukia kiria kuinukia koguo ni nyendaga kwira andu matigetiga kiria magikora mareka koguo wakirumba nduma bau ndanyita C+ wi cukuru othuru urenda guthoma ugatwika kina niguo riu ndenda gutwika ndagitari ate ngicoka ngicenjia mbini ndandagire mwarimu wa biologist ndathire form 1 na koguo no ni ndambite cukuru ikiamberia ndathite cukuru etagwo Kiangwenyi bau ndi na mwira kundu mundu athiaga thabari ugatuma thabari ni wonu wamba kwibariria nonaga ta mundu taracoka ndathi kuu ri kamundu getagwo Kamani kiganaga uguo ri ku mundu ni mekaga nyamwira metagwo ati kumonoraizwo gagiuka gakinyita makai gakinje kambujubuju undu ucio kindakaria muno ita kithayo muthenya umwe ndumire bau karefo muthiringe karinga ngundi ngikabetia ngikonja cuma ngibetio ku thwariga ndio ndacoka tuke twamberie cukuru eno jeru na ngira mutheko ndi kuthie koni kungathomera ni gikare kithomo giki so ndathoma ndarikia form 4 na wahetoka C+ is a good one ira wona gegito Technical University of Mombasa riu ni guereto na Mombasa Polytechnic ngithoma ku wathie ku ndumire na credit baba tige tuthikahora tutwina mathaa ona ne tukaga nginya next week ndirori atiriri wahetoka ri okwamba of course gugikarange gicagi banini tondu mutheno arang'ang'ana na muthembe iria nengerire ndikara gicagi cia kuthi cukuru
acomokire akimba miti 8 na ni Mombatha tigiti material ciothe cia cukuru kurandirire komana kirandirire na tigiti wa gugacoka twabinga thutha wa mieri 3 no gwetheire cukuru Mombatha ni nda apply na ndeto CCR National Polytechnics by then ndathi ndeka automotive engineering by then ngibituka Mombatha na credit no rugo kurathoma ri nigetha ucoke uhetuke ugie credit ri college na kuone kuingatwo kana kuu ni kuthoma ndurigwa muthe ebangaga na miti na ngiri 8 ida oria cioneka ri nganengerwo ngathi na muthe ndathia kuriba ndathia ona fees ambaga ciothe akanjira ati ndathi kumundenga muno muthe riu mbeca ici tondu ona ta muthiru ndirakomagira murango ni ndaturaga tande Nebukadneza ku Mombatha naturana Nebukadneza ni no gucomoka ndacomoka so I spent a lot of my life kuthoma library tondu ni na thitima ya cukuru kuria ndathie ni ndume-ini chunda begi sakike bau chunda undu kundathiaga kanyumba kandathiaga gukoma ri ni umenyaga ndakua indo cia kuria ndaruga nacio ngatigara ocimeni ngeti-ini we itekeio ndui gutimura nyumba te murango ndatigite Kenya ndabetwo ni cucu njekiria ngakua ucuru na kio betwo lift ya kirori gicoka kirugira githukira muthitu wa ndai ngitura ta ocimeni bau wiki ngima ndanungagirwo nginya ni mbo ikandega gutiari nginya kwithamba ndio Kenya giakwa kiirwo ri nginya kundege riu kathitobu gakwa ndobaga maguta ngonoria cube-ini ngamakuneka ngobaga turutondo ngathi namo ngeti-ini ya Polytechnic ngasietiga bau ngino kana cio bwaini ngiuma cukuru ati wameta what was it called then etagwo Mombasa Polytechnic Mombasa Polytechnic riu etagwo Technical University of Mombasa riu ndabituka ri kwa Ngai mwega ri ndokire ngiamba ngiruta wira kundu gugwitwo Mantrak itagwo Iturundi nona matinga mathondeka barabara ati wathi gwika automotive engineering ino ni ya gutwarithia mata ari ni ubundi so wa kuthondeka ngari kuthondeka matinga na ndui ni makanika no ni wa heavy equipment ndokari ndetha wira barabara ikithondekwo kuria kugwitwo baria Mwea by the way bau Mwea bau onaga na iciiri bau nibo makite andu acio ngimwira ndoka ndaruta wira guku ku muthurie bo etako Kinyua Murathi makeria na my father kiuka gwikara na mundu etako Muturi guku twikara guku Mburuburu Nairobi riu no arikia Mombatha na ona kuwa wathoma na thina muingi na ndamberia uri guka bakuthuku ndamberia kuona tubia ona ngikinya bandu twarikaniti na baba Cirandura kuria na bara kanda kia Njerico ndagicokire kuiyo ndacokire kubatwo ndathindinite kuguta Kimbu ekene ngukube icio riu rira ndoka ri ndambiriria guku Mantrak ndaruta wira uraheo bia cigana free for almost 1-2 years to gain experience. Experience is very important. Tera bayo jede tondu matiraruta wira for free. Ndokaga ngeigwo ni muthuri ndite muno no andeithirie riria ndaramuka na bingo ndathire tondu muturire mundu agikarage wiki nini ndathambagia nyumba ukageria ukamurugira ukamuthambiria nguo tondu my father njirira atiriri ungienda mundu akwende wibe value thio tuike mundu ucio ni arigua ati ungithenga ni gwatigwo irima na mundu tekindu tawe ri ebothaga binya wake na mwiri wake koguo ni ndari ku ni ndakorwo chef ni ndathambagia nguo ni ndamuthambagia ngari no nawe gutikindu atambaga riu ni ngukira free na ngikara ku free muthuri ebo etwa Kinyua Murathi na nguthi kumwana no wanjetheire kanitho ira ngwira gacandire ndaregete muthuri uri ari pastor kuu no wathire akinyethera kuria nguikara koguo kurumirira kiugo kubata ngikara kuu na mitugo miega ngiruta wira miaka 2 makimbe wira no na ndira mambeire wira ndugire tondu niguo ndathinika ngwiruta ni ku murinjetha within few months kuthoma gotuku icio cietagwo manuals ndari mundu ndatumago nginya field mugoya nako riu engineer mothe makithi kundu ni mendaga thi namo riu no ajiri kuona kamushara tabia cigana bingo ndiraruta free riu ri bando kire kubera thutha miaka 2 ndabe kawira ndari bago ngiri 26 ngiri ndabe 26 ri ngiamberia gutumago ona kundu kumwe ndengia kwiri no gwita kwa Mbaswaini na guku ni wanjia kana nako Garissa thiite ni ndabe ngari D-Max riu ndagutwara ngari riu kuthondeka matinga ndirathondeka biu
riu ni ndatumagwo ni gwakorwo kuna thina bulldozer ngania irenja ndamuona kungithie ndi mongu ngamira tigo gucira ndirigirwa ni makiugi kamago iri njoku nginya makagombe ugacionga ni ndi mongu ngamira bakubigue mutitwe-ini warie tutaraiguana arauga muria nyongere ku tondu ndu mago na Dimax wa Kirumba mona my brother ndatuika nithie ngathondeka itinga ndabitukira ku mathe ndikimonia atiri thutha mathino na riu ndirathi na ngari ya kambo wena ngari ya kambuni gugu kwamba kuthikira nyaga njokendi-ini ya Kanyonyo kuria ndathie ni mutitu ndi na mbombo hydraulic pump ikoragwo nditu and I could lift kilo nyingi pio gugu nikio ndatumite ngithi ngikira hydraulic pump no ikiaga horsepower imwe ni kuurire na gutiuraga ndamu-ini ngari ira mbeto Dimax ni korwe 4 wheel ndiramenya ngari ni iro riri shaft ya 4 wheel kugu ni 2 wheel ndarumia ngari ndekira 4 wheel ngeigwa ngie karira nyau ndagaria ringi ndiumerire ndagike no mundu wacivire na nyina mundu ni abeo gitio ni mathi ambeire mai na mutungi ambeire gwake njiri guriri ona no riruo karia tondu kuria mutindaga ngirirega mathi agikira ngari na gukuthutha pick up ine kiabinya nditoi irigo nona ndaririte nginya mukongoro ndathia mbaco-ini ri ura na thaki-ini kuna waria ararithia ngamira no wikaragia rori iriku ino na guti kindu kingi ona kiareaga ngage irio ri riria ni ndathondeka kura ndari mone kumira itinga ritingiruruma rite pipe imwe ndegucie ngari ni kwamire ngari ni kwamire riu ri ndigukuri ni ndaria indo turia ngukuite tugeki ndi kuria kure tondu rakoma riu ndirakoma kira-ini kia ngari irigo ngiria rigithira ndambirie gwikaga ati ndambirie kuria ndambirie turia twiru gwikinya bandu ikondera maria memeri me matoke mabiagirenda tondu wa mariaga meme thi wa beneriu ari makabira nda matoke tondu gutere na njira ingi ndabo ya Ngai mani kugutangi na bingua no ikurire ikithira nginya mukongoro mongoro na ndakura porwama nginya mongoro ni uthirire riu ari uria ari kiria ari ndu ndonaga kinyu ari na ndikiguiria riu kinunga uru ndakorire ngiuria na kiwaria riu ngimurinda ndamuragia nyongeri kwa kanjira we tu ningathinga merini nditarambere ndagaria riu menya ndukindo ndingi kamera ndiongereragirie kuonga kidogo ekirema tondu ona ore isura njuru na ni thungurunga kama thugumu biu na mweyo riu nyamwiria ungi kamera ukanyua subire ndana cia mai ndabe wari utonionganagia riu no abagwa gatwara ngimwira atiriri anyonie riu ndamucoragira nginya na karamu ikuthie tapingo ndungi ndekite ndi India historia ona ngamwe muthenya ungi riu ndamucagira barabara ngamwira thie hakuga kama makamenta kana kai tu ndangibota kwandika tutiraigua na ruga ngamira ngitua ni muthenya umwe kurithia ri kurithio ni nguthiania nake nyone kana nyone mucie no muminu mithenya 3 riu guku mithenya na wiki ni thire kuthira ndatwaranire nake you know riu ni gutuika dehydrated mai moranywa asima no na sima ndamu asima rura asima mara twanywaga ndumire ku ndoka ri ndumite guku ndina kilo 78 dehydration ndambire ku thibitari ndacokire guku na kilo 58 kai ni gukua ndakuaga ndekira ko mai thibitari no amenyire riu kuonga ngamira riu ni ndamiongaga no riu thina uria akoragwo boni atiriri kinyo runyondo rwayo runyondo rwa ruiga tagacuba gaka gitina na riu tundu wikite ntundu umenyerete ndiriganira kanua rutiriganira kanua na riu muthia wathi kurwo ngari urameria riera ringi gukiriiria mwana ni ageragia we ona kuonga ni tekniki moro cokio riu ungicokio riu ni ungimenya gukorwo kuna thina riu rira ndacokire thutha wa kubonokera na kuonga ndamengamira ona guti mundu ndera ndeto icio no twira tu ni kathina ndacoka thutha wa kuonga ngamira guku ri na kilo 58 ri ngiri saini ukiona ni ugukua ngiona ngiuga ngithie ngitendera isanation yakwa ngimera ri kenyambe ngijokie mwiri no ni ndagena tubia ndari civite koguo riu titatene riu no ndigurire pizza no koguo ndigurire pizza no ndigurire to chips muthenya ndari sainire ni undu nake wanga ikunyenda nakio na minire mithenya iri ngitwo ni muthungu etagwo David Jones industrial area company etagwo Pasico akijira what is your name James anjorie kiuria kimwe
No, in an interview. Can you repair a forklift? Ngimwira, yes, I can. Ngithi kube maratathi akijira no. Andara akijira keep here. Meiguo ndathire ngitwaro forklift ya BAT. It was very easy for me. Yes. Tondu ana experience. Ndame fixire. Ngiuma ndimitwarithitie. Ngiveo marwa ma wira. Wow. Akijira maratathi ri. You can take your papers home. Yes. No ndamuragia atiriri. Nindu yatumombe wira thutha David Jones. Na ndonete maratathi. Akijira na kithungu. Akijira ndikorwo ngienda kuribira mugunda ekemwe. Mundu utarathi cukuru akona wa wiri mena thiku igiri. Na mundu ena PhD angirema na wiki. Yandi bata wakwa ni mugunda urimwo. Wow. Ti maratathi. So na musara wabie cigana 160,000. Ate? Kuma 26. Kuma kwenda gukwira kuria ngamira-ini. Ndambire kugura filter. Ndathire nguite roni ona ndia uthena ukoragwo muru. No guru wa 36 musara wa mbere. Ngibeo uguo wandamanite na roni. Ndana filter. Na umenyo mikuraga no kinuka gicagi. Omoni tigora mwanyo na uko namba ika. Ndoka rude muzima. Mondo ageria kwaria guku. Izira uturugeitha. Atugishoka kengere guoga manya kuoga gwithina. Technique. Ciana ni igeragia kuoga. Uronga ngamira. Tathio kageria. Thina yumeiria. Mwana ni abago maso ici. Cia kuuzia. Riu othia ugakuneka tanguniko. Gutekendo kengiuma. Ikara ta mundu ranywa tigara. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka muingi. Riu ithuĩ twatigwo ũguo twĩ mare nguga nĩ marehebu kana nĩkĩ tũtigũthiĩ na mbere na gũthika ciana atimia aitũ aciari aitũ. Nobody is safe. Sai tunaenda kula wapi na tunaenda upande gani? Ndio Singapore. Mwana arĩaga kĩndũ ongorwo ndarĩ ndangĩia kĩndũ kĩa mũndũ no kĩrĩa kwĩrehe. Ithuĩ tũrenda haki ya Njeri nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ Njeri tondũ ndarĩ ũru na mũndũ rĩ aroririo kĩ. To them, you beat somebody, you maim them, you rape them, you dismember them, then you give them cash. Oma wĩigĩrĩrĩku no camba. Ni ceceni yaku ya kimerera kameme kayo ka muingi ngikwamukira metha-ini itu ya mohoro itha-ini riri ria thaa 7 njitagwo Mwaura wa Wanjiko. Thirikari ya Kenya Kwanza itanyite gukorwo ikihuthira kimanjika gia ciringi bilioni 700 kurugamirira mathomo mwaka ukite wa kigina. Mutongoria wa bururi Dr. William Ruto arauga gicunje kinene kia bajeti ya bururi gikwerekerio mathomo-ini itemi-ini ria gutigirira bururi ni womba muthingi mwega hari arutwo. Akiaria ri kaunti-ini ya Nandi, mutongoria wa bururi augite thirikari no iguthie na mbere guthundura tabarira nyingi makiria cia kuguna mbeu njithi. Over the last 3 years, we have raised the budget for education from 500 billion to 700 billion this year. And next year, we're going to spend 765 billion to educate our children in Kenya. We don't consider the money we put in education as a cost. We see it as an investment because it is the investment in our children, in our young people, and we know for sure that that investment is going to pay back shortly. When you and our other children get the opportunity to contribute meaningfully to our country.
Tukiamba gutigana na riboti iyo ni ati minister wa urimi niwe Mutahi Kagwe ni acakaite akiuga bara iria irathie na mbere mabũrũri-inĩ matiganĩte thĩinĩ wa thĩ na makĩria mabũrũri-inĩ ma Middle East. Augite ni mahutĩtie kana mbero ni hutĩtie rũhonge rwa urimi gũkũ bũrũri-inĩ na njĩra nene. Kagwe arauga thoko ya nyama na irio mĩthemba ngũrani ĩrĩa ĩtwaragwo mabũrũri-inĩ macio nĩ ĩrũgamĩte ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie hathara nene kũrĩ arĩmi oro ũndũ ũmwe na onjoria ya. Minister ũyũ arauga bũrũri ũrorwo na makĩria ma ciringi mirioni 300 oro kiumia. There are some products that have already begun to be impacted. For example, we sent to the Middle East about 300 million shillings worth of meat and animal products every week. And that is obviously something we have to think about, particularly the products that we have been selling, food products that we have been selling to Iran. That has obviously been impacted. As you know, we also have our distribution point for tea in Dubai. The DMCC in Dubai is where we mix some of our teas, particularly for some of the Middle East countries. Thirikari nĩ ĩtũmĩte maobitha matanyihiire 1,000 a ũgitĩri mwena wa Naivasha na matũra marĩa marigicĩirie kaunti-inĩ ya Nakuru nĩguo kũgacĩria ũgitĩri rĩrĩ macindano ma Safari Rally marambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Ministry ya ũgitĩri ĩrauga maobitha acio megũkorwo makĩhũra mĩriũngo nĩguo gũtigĩrĩra gũtigũkorwo kũrĩ na mĩhĩnga oro yothe. Roho ministry ya ũgitĩri ĩkoria mũingĩ kũnyitanĩra na maobitha a borithi nĩguo kũhũthia wĩra na makĩria mũhatĩkano wa ngari ũrĩa ũkoragwo kwa maita maingĩ oro ũndũ ũmwe na kũgitĩra a Kenya na ageni kuma mabũrũri-inĩ ma nanja arĩa matanyĩtwo gũkorwo marĩ macindano-inĩ macio marĩa magatirihwo mũthenya wa kiumia. Makanika a ngari taũni-inĩ ya Gĩthũngũri no marakaya nĩ ũndũ wa kwagagio thutha wa kũhamũrithio kuma kĩwanja-inĩ kĩrĩa makoretwo makĩrutĩra wĩra kwa ihinda rĩa mĩaka 8 nĩguo kũhe mweke waki wa nyũmba cia raithi ũrĩa ũrakinyanĩrio nĩ thirikari nene. Kũringana nao maugĩte makoretwo makĩagagio mahinda kwa mahinda, makiuga rĩu harĩa mathamĩirio magĩrĩire makorwo makĩheo marũa ma kuonania nĩ hao na nĩguo matikae gũkorwo makĩagagio rĩngĩ. Wambui wa Icũgũ na ũhoro makiria. Kiwanja-inĩ gĩkĩ nĩho andũ arĩa mathondekaga ngari kana makanika makoretwo makĩrutĩra wĩra ĩndĩ marahamũrithio nĩguo kũhe mweke waki wa nyũmba cia raithi. Andũ aya makiuga nĩ magagĩtio mũno kuona o harĩa mathiĩ kũruta wĩra no kũhamũrithio. Tũtũrĩte mũno twagagĩtio. Ta rĩu harĩa twatwarĩtwo twahetire Solai tũikarĩte hau makĩria ma mĩaka 8 na twĩrĩtwo nĩ haitũ. Rĩu gwa kahinda gaka nĩ tũrokire tũrerwo nĩ hegwakwo nyũmba development ya thirikari. Ithuĩ tũtuĩkĩte a gũikanĩrio tondũ nĩ tũrĩa gũkorwo na mũcemanio na magĩtwĩra mwaka ũrĩa megũkorwo magĩaka harĩa tũtikweherio. Rĩu tũracokire kuona contractor aroka na mabati aroka arairiga guothe tũratuĩka andũ a gũcoka barabara. Na ithuĩ nĩ tũmarugagĩra gũkũ na nĩ tũragagirio mũno na indo citũ nĩ irathũkangire mũno tũtirĩ tũragĩa na kĩrũgamo harĩa twathiĩ no kwagagio na magoti no tũraruta. Marauga ona thengia wa gũkorwo makĩrutĩra wĩra garaji ĩno kwa makĩria ma mĩaka 8 marathengirio hinahi kĩhonekia mathĩna mao gĩtatambũrĩtwo. Ithuĩ andũ a Juakari nĩ ithuĩ tũkorwo tuĩte ciana iria nyingĩ, ciana iria ciumaga macukuru iria ithomagĩra wĩra wa makanika. Koguo hĩndĩ ĩrĩa maraikara magĩtwagagagia noguo maragagagia nginya mũingĩ. Reke tũkorwo na kĩhonia kĩa mũico atĩ haha gwatuĩka nĩho tũgũka tũtuĩke andũ a gũtũra hau o ta Juakari iria ingĩ. Rĩu tũngĩhoya thirikari ĩrũgame na ithuĩ arĩmi aya nini tũtirĩ na mĩri moke matũhande wega. No mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twatuĩka kwĩgwatĩra. Mũhecimiwa witũ nĩ atuĩka gũtũhe guarantee ya atĩ nĩ egũthiĩ kwaria na gavana nĩgetha matũrehere nginya ĩrĩa tũngiuga nĩyo nyene kĩwanja kĩa Juakari ya Gĩthũngũri. Kĩrĩa ingĩhoya nĩ atĩ ciĩranĩro icio twerirwo cituĩke cia kũhinga. Ringana na MCA wa Gĩthũngũri Joseph Mũhĩnja augĩte arĩa maronjorithagĩria kĩwanja-inĩ gĩa Solai nĩ mahetwo mũgũnda nĩ thirikari ya kaunti nĩguo kũnina thĩna ũrĩa onjoria ya makoretwo naguo. Twĩta county government ya Kiambu twĩna gavana witũ atĩ kĩwanja kĩrĩa tũrĩ haha gwa kahinda gatũrĩ nĩkĩo gĩgũtuĩka kĩa garaji ya Juakari Gĩthũngũri. Nĩ tũrahoya na gĩtĩo mũno thirikari nene ona angĩkorwo kwĩna development ingĩ magũkorwo makĩenda gwĩka Gĩthũngũri magakoragwo makĩraya na county government nĩgetha ona communication hĩndĩ ĩrekwo ĩgakoragwo andũ othe makĩnyitwo ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Handũ-inĩ hakameme kayũka mũingĩ kuma taũni-inĩ ya Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Wambui wa Icũgũ.
Na matereba rĩu no mahũmũke thutha wa igoti inene kũheana mwerekera wa kũrũgamia watho wa ndoco cia hau kũrĩ agararia watho mabarabara-inĩ. Mwerekera ũcio ũneanirwo rũcinĩ rwa ũmũthĩ na igoti kũhĩtũkĩra mũcirithania Bahati Mwamuye na kũrigĩrĩria rũhonge rwa gũthingatithia wũigĩrĩrĩki barabara-inĩ NTSA hamwe na wabici ya mũnene wa watho harĩ kũrutithia wĩra watho ũcio na wa faini cia orĩo kũrĩ ahũthĩri a barabara arĩa mauna mawatho ngũrani. Na nĩ kũrũmĩrĩra cira ũkũhandĩtwo kana ũhandĩtwo igoti-inĩ nĩ Sheria Mtaani kũhĩtũkĩra wakiri Danston Omari na Shadrack Wambui makĩregana na watho ũcio ũrĩa marauga NTSA ndĩnarũmĩrĩra mĩtaratara harĩ kũkinyanĩria. Na ũcio nĩ mũthia wa mohoro ma thaa 7. Mohoro mangĩ magũkinyĩrwo na cihanda thaa 8. Njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Uma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayũka Mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Wanjerika rĩ mbembe irĩkũ ici ũhandĩte? Haha kĩrobaida theri ũgũtara na nĩguo ciakwa itoretio nĩ riũa. Nina ndiye kana nĩngũgetha kĩndũ. Niĩ ngoretwo ngĩhanda mbegũ cia mbembe cia kuma Seedco na o kĩmera ngethaga makĩria ma ngũnia 30 harĩ ĩka. Niĩ ndingĩrira ũrĩmi wakwa wa mbembe. Atĩ Seedco na mbegũ cio ingĩ ciona kũ? Irakĩonekana Agrovet-inĩ ciothe, ona wa Kamau akĩrĩ nacio. Mũrĩmi, rĩu nĩ ihinda rĩa gũtara baita kumana na ũrĩmi waku wa mbembe. Wagũra mbegũ cia kuma gwa Seedco iria ikoretwo kuo thoko-inĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 45. Seedco mena mbegũ cia mbembe cia Duma 43, Pundamilia 555, Duma 447 na Duma 419. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũrĩra Njogu kũgerera 0793 799 104 kana Kimani 0722 668 303 kana ũcerere website ya seedcogroup.com ona kana marũmĩrĩre nenda-inĩ ciao cia ũkinyanĩria. Seedco, the home of bumper harvests. Soko Murwa, ingia ndani ya soko. Njĩtagwo Violet Wambui, nyumĩte Gatũndũ handũ hetagwo Mũndoro. Ndĩraingĩrire thĩinĩ wa thoko, ndĩradial *292#, ndĩrareherwo motorbikes, kuka na smartphone. Ndĩracagũra smartphone, ngĩkĩra pin ya M-Pesa, ngĩconfirm cigiste, ndĩrahũthagĩra gathimũ karĩa kanini ga buttons. Ndĩraigua ndĩ mũkenu tondũ ndĩrĩhũraga mbica maũndũ ma internet. Soko Murwa nĩ yama tondũ niĩ no kũigua ndaiguire radio-inĩ na ngĩbuatĩrĩra makinya marĩa twerirwo na ngĩgũra thimũ na ciringi 60. Onawe rĩu no wĩgũrĩre thimũ ya smartphone na thogora wa thĩ mũno makĩria ũhonokie mbeca nginyagia 99% kuma gwa Soko Murwa. Nĩ ũhũthũ, hihinya *292# ũcagũre kĩrĩa ũkwenda, ũcoke wĩkĩre pin yaku. Soko Murwa, kila kitu kwa bei yako. Wehotanire na Colgate Maximum Cavity Protection ĩrĩa ĩkũhea cavity protection kwa ihinda rĩa mathaa 24. Ũrabatara gũkorwo wĩ wa mbere kũihũria kĩũria kĩhũthũ wĩhotanire gift hamper kuma gwa Colgate. Kũmenya maingĩ megiĩ Colgate, ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũka Mũingĩ. Mahindra nĩ dawa kuma gwa Ken Agro Suppliers ĩrĩa ĩtongoretie harĩ kũhũrana na ria mbembe-inĩ. Ĩrutaga wĩra wega rĩrĩa ũkũhuhĩrĩria rũcinĩ rĩrĩa kũrĩ na ime. Ũrabatara 250ml nginya 300ml cia Mahindra harĩ lita 20 cia maĩ. Kũmenya maingĩ megiĩ Mahindra kuma gwa Ken Agro nĩ tũkĩhũmũka na Man Simon na Kata mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũka Mũingĩ. Thengio mũno nĩ kũhũrĩra. Reke ngũhe kiugo na ndagĩka 15 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Thika Institute of Business Studies TIBS arĩa mathomithagia kothi ngũrani cia diploma na certificate ta catering, tourism, ICT, secretarial, front office, perioperative theatre, orthopedic and trauma medicine, health support, community health, electrical, plumbing, motor vehicle, refrigeration, building and construction, CPA, business management, journalism, purchasing, human resource, cosmetology, fashion and interior design, short courses, languages, driving na ingĩ nyingĩ. Ũkawĩyandĩkithia nĩ gũthomithio computer, marketing, French na German classes atarĩ marĩhi. Men house sales cia anake na airĩtu nĩmateithagĩrĩria gwethera arutwo a wĩra na attachments. Macerere campus yao kũrĩa Thika Superhighway Thika. Email name info@tips.ac.ke. Thimũ nĩ 0715 067272 kana 0793 684897. Tips College, a highway to future success. Right, thank you so much. A very good afternoon. Hey, umuthi ni Jorua versus entertainment. I'm telling you. Very interesting story. Akorwo ni weciria no igua thina smart. Kana ni uria riu urarutwo ni mundu uramenya arete thina akauria riu agetekera riu ugatwika riu ndungitura hau
Akaovakamu akahiru riu arauria wega story riu agakorwo we very entertaining, very interesting, very interesting. Turacokerire thaa ici na twina senator wa kuria Kirinyaga, tutire turakinya nginya senate na tuguthio kahora. Riu ni twandikwo wira twarikie kuonga ngamira. Riu ni ndi tuoya fielder na tuigana ria kindu mushara orathaga na mundu ucio automotive engineering na tumwira muigire Petans, tukamwira muigire Decan, tukamwira colleges at it's a paying job. Tips tukamwira muigire kuria Gorgeous College Thika. Can you see? Ukorwo na gakothi gaku. Very good. Riu harurukia gacoda na ihenya na irio cia mbeca ikorwo ci haria gakima na soda ni tuiguanire ni wa Coca-Cola na tumathukuma ngima na tumathukuma haria na ngima gakorwo ni ya mutu wa Raha Premium. Hatiri undu ungi. Yes. All the time is Coca-Cola time. Na thirikari ya Kiambu County ino etogoragio ni Dr. Kimani wa Matangi na iruguritie mutambo mwero wa kugania kigina wa Enterprise Resource Planning niguo retwo ERP system. Mutambo hotithitie hothitie marhi mothe ma county ukahuthira USSD code yao ni yo *476# niguo kuriha marhi ta parking, kuari, thijiro, marhi matiri na ngundu, thoko, veterinary services no gendi. Na mutambo ni urahuthika mathibitari-ini ma level 4 and 5 kugerera the Kiambu Health Management Information System no ukahuthia utungata wa arwaru mathibitari-ini mothe ma Kiambu. Na mutambo uyu ugateithia kugania kigina kuma 3.1 billion marongania 5.42 billion na kigina giki gikahotithia maundu ma urigitani, farafara no kui na maundu mangi maingi. Dr. Kimani wa Matangi, making Kiambu great again. Coke all the time. Cola. Yep. Every time wona waria toirio taru waigira hari oguo tuthia na stage hari Amoria Tigoni waria toirio twao twega ugatigirira wina soda wa Coca-Cola. Sababu Coca-Cola brings magic in every meal. Right. Nayo hiyo meal yenye tunataka usukume na Coca-Cola ni ngima ya Kavagara. Yes. Ngima ya mutu wa Kavagara ni ngima njega muno, ngima ya white, ngima uriaga ukoma pa ina minerals na vitamins. Watu wathie duka-ini dukae gwitia mututu etia mutu wa ngima wa Raha Premium Kavagara. Thank you. Riothe marathikiriria senator ni ingi tutikuhota kumagithia othe ni undu wa matha aria mekoria online. Thank you silent listeners aria me diaspora ona aria mekoria Kirinyaga. Tukamucokeria ngatho ni undu wa kwenda kameme, tugucokereria na kuriha biru cigarona nigetha tuthie na mbere na kuigua rugano rwa njorua itu ya kothi. Institute of Hospitality niguo thukuru uria utongoretie uthomithania-ini wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute ni uhitukitio ni Confederation of Tourism and Hospitality na ikayuki kuheana kothi ta culinary arts, hospitality management, pastry and baking, tourism, barista skills na cruise hospitality training. Na reu Cascade Institute ina gikeno gigutangathira ngwataniro yao na honge cia kimabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation ni kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no ũcere campus itũ Cascade Plaza Thika Town, tũhũrĩre thimũ 0703 777 we mwathani honokia na rĩtwa rĩaku na ũndeithũre na hinya waku ndakwama. Thikĩrĩria ciugo cia kanua gakwa na ũigue ihoya rĩakwa, na niĩ nĩ ndĩkũrutagĩra igongona ngenete ngĩcokia ngatho nĩ wega waku. Nĩguo gwĩkĩra mwathani wakwa ta rũgambi rwa thimũ yaku hihinya *860 *377#. Nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 20 mathaa ukimenyithio nĩ Kikuyu Festival 3.0 Jumamothi mweri 14 March Horia Savannah Park Naivasha, Moi South Lake Road Naivasha, thaa 8 mpaka aluta. Kikuyu Festival 3.0 ikarumio nĩ Waithaka wa Jane, Washka wa Mushedo, KJ Salem, Sammy K, John Bugwa, DJ Giant, DJ Nitram, DJ Evian, DJ Sonny M. MCs nĩ Kaspa na Mwasli. Kuingira nĩ Alibad 1500, group of 5 6500. Gura tigiti kuhitokira *789 *1000# kana kuhitokira ticketvote.com. Tushemanie Kikuyu Festival 3.0 Saturday mweri 14 March, Savannah Park, Moi South Lake Road, Naivasha. Right, thank you so much. Reu mwagithie kuu Vasha mugagithie mucunge kundu gugwitwo Dabi. All right, tugicokereria muthehere ningineke nyina wa Kamau inome gwicai unginywa muthenya waku wagire na kwina sai ungigiruwo uru muthenya waku kaharagana
Horera guka. Sai waku mwega ni Eden Tea. Cio ni uriku. Chai mamatu. Wesama. Unukaga wega. Memoria. Yes, yes. Na timashani makawaida tu. Mena tibat. Lemon flavor. Tangawizi. Mapapo. Na kirini. Hey, sayo cio ni ukereu. Wenyitire masani matheruma Eden Tea kuma Karirana Estate Limited Limuru. Uri na itanya ria kwandanduka kibesha igira Tai Sacco ira na makiria ya memba 80,000 kana we murimi muhuri biashara ona wenja wa bururi no tukurorete riu no ukenere interest ya oginya 13% waiga besha ciaku thiini wa call deposit oho tugagukwamura na roni uri na interest ya kwambia 9.5% ugure buroti wake mucii waku ugure ngari na udungi o wothe ungienda kuhingia motungata maitu no umone kugerera thimu yaku wahihinya *645# kana Tai Sacco app ona kana wikie besha ciaku kugerera paybill number nio 644700 tariki 13 ni tukahingura branch ya Utawala kuria tugakorwo na free medical camp na luncheon hura thimo 0727091111 Tai Sacco, empower your future by saving with us. Kuhanda mbegu ya Decalb ni kuhanda na gweterera magetha mega. Ta imagine wona wagura mbegu ya Decalb uthigithe sticker iri bagitini na coke utume kodi ukuri 1393 wina mweke wa kwihotanira iheo mwoki ta Isuzu pickup. Kumenya maingi megi uria ungiongerera magetha mugunda-ini waku na Decalb ni tukiarahuka na gatonyo wa Mbogwa mena MC Coconut mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi. Our shared giggles, our shared fun, our shared na ndagika 23 mathaa ukimenyithio ni Revisha na KCB Save Besha na KCB Gold Saving Account wigira ithabu-ini ria kwehotanira 50,000 Kenyan shillings family holiday ona kana nyumba ya 1 bedroom Korea 3 City rungu rwa Unity Homes ona kana nuthu milioni thiini wa money market fund account yaku. Revisha na KCB, for people, for better. Mawatho na mitaratara kurumirirwo. A very, very good afternoon. Cihedete wega thaa mũgwanja na ndagĩka 24. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũtũthikĩrĩria, nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũtwenda, hata sisi tunawapenda sana. Twina njorua itu ya kothi. Nĩ ndĩreciria no ũrathoma kaũndũ mũciari akaigua nĩ athoma kaũndũ agatuĩka encouraged. Yes. Onawe we hau onawe rũgano rwaku ũgatuĩka encouraged nigetha ũgakĩigua no umĩrĩre handũ anywhere atĩ no ume mũciĩ uria ungituika ni munyamariku muno kana kwina thina muingi muno. Yes. Na you become something. Ati ona kiambirire yaku gikinyinyi. Yes. Ukuru-ini waku ni ugathegea o guthegea. Aikorwo we muciari urarigwo riu ciana ici ciako ikaumirira ku. Ni wona ciana no cikumirira handu. Yes. Aigikorwo we wi ku na we urarigwo riu nie mwenyewe ngaumirira ku. Ni wona no umirire handu. Somewhere, yes. So it's getting interesting. Yeah. Ati mwana watuaga matunda kuria na ndania agatua mbegu na nĩ acoka rĩu acemania na mathĩna maingĩ rĩu nĩ akinyire wathoma na kĩratũ kĩhana ng'ombe ya Frisia rĩu nĩ akinyire mũcara wa CEO wa mabengi-inĩ rĩu aigana rĩa kĩndũ waigana rĩa kĩ oda 60 na kuiguru na ajaja and 60k plus 160 rĩu ĩkwa mũhĩndĩ ari muthungu no kuna bandu turugire bani wa form 4 tucoke ona tutikwaria uboro wa gukoma tondu ithu twakoma gitanda andu athatu my brother tago munene wasira nani riu mwebanga gatangu nagia koragwo tigitanda tikithata gia 6 no gitanda kia 3 ni 3 by 4 gia koragwo 4 3 by 6 koguo ri mundu akomagira buremu na buremu na ni gwako kuona problem tondu my brother uci mugureta kwa wasira ari very rough riu alotaga rimwe karota tawaria ice cream uka mumunya kiara ikene gya kuguru akakurumia mbe na ni utuko and again twakuraga nyumba itari ngorogethi yakitwo na mathire cia mamiti ino itagwo ino ekuraga na ni kwari na ici itagwo no nduya irire tagwo ni nguku nduya riu ni cia koragwo muringitini no akoragwo omwe riu thina ri munyaka ni twaciaga kurio koguo ite go concentrate na ona tutiama kionero wage ta thuya riu twekaga uguo irombaro yari ku ya mutheri tugakia tuona my brother retaga munene tugakia mwaki tukanyitanira muringiti atia tukaibe tukiugu tukiribariga igamba ta thuya no tutiamenyaga atiriri ni uri uma muringiti riu omire na guti ungi twacokire ukoma umite ugiga street igu ni turegumbira muthigwiti tondu wacokire ukiumagara for almost ania twikagurirwo muringiti ungiri twani na thina muno
twarikia maundu acio mothe to ni tumire aba ndarikia form 4 ni ndagaririe biathara nekiaga na nekigwa iriku na ni ugutiganite na miratina ndathukuma ndiguku njari ngicira ni nguiga mukawa utanathi cukuru Mombatha kundu gwitagwo na Githuci Githuci no Kirinyaga okure mutitu na ngigura mutu wa kuruga cabaci maguta iria rite 5 ngikombora kanyumba na ngiruga cai na ngakirugo migata irikana kwa rugitwa gacabaci anga ciari 14 no ni undu wa ng'aragu ri ni ndarire inya tigo ikinya bwaine ng'aragu na iria ngikuna rita undu wa gwikirwo mathabu ngiro ni chefu atiriri cabaci igiri ni cikoragwo bainda riu compound ni ya capital ni tondu kirire inya igiri ni cima profit no ndete inya koguo rirete nginya capital ndawebingire na wiki ndianacoka kubota kwendia ringi tondu muthenya uyu ngi no kuria cio ngukirire ku na riu ndeire nginya capital ukwendia kindu rigua ni ura wikigua mbirika woete mucie thaburia cai woete mucie metha ni imwe sukari wari wa gukoba ndacokire ukari mwene sukari ucio thutha-ini ngirikane ndabitirie tondu ndabatire kunibangia sukari ngietha no ndagurire ngunia ngima sukari ngimutwarira na ngimubembesa ngimwira no ekire wega tondu ugu ndabari mwana kethini tiguo kumirie ku ngobithie sukari kuota sukari kuota wa cai na wanyua rita ngima ni ndanyuire iria rita ndecire no era ona kire ikarite bandu gendeke mrusi togo ndirakibyuka kuria nja mwene mukawa mwene hotel investor eri ndirabyuka pogore kubyuka karinga cabaci riu ngigua ngonga kunemwe na ngugete kabibyo ndirenda inyumu ndemeviro nguga cabaci no nguga ndijikiro riri iria ngakuna anoja tarire mathabu ngirikiro mathabu wiki imwe ngiro riu no rite nginya profit itigarite kiro 70% ngigora mbicio keka cienywe ondo rigateitheka riu ndio bagituga ndagura fielder no woka riu no wathuko woya roni na no wageithio ni muiga wa ABC stores ni ndakiithika biyo akorogo karatina ndakiithika muno na riu na nikio ndingenda kwira andu aria mandikwo ndukaugateng'erera kugura ngari na roni uturaga uri ni uraigua ni aratwendete ni aragura mwaka ndukoe roni rwa ngari ndukage ukoya roni rwa ngari ukare ya biathara koronga ta biathara tondu ngari itembia thara ngari thicu thiana cikoro liability the moment wagura ngari ri iambagiriria kuria tubia turia unatuo ni ukuoneka muno comokete ngari-ini no umenye ono ukioneka uguo uroneka iyo ngari wagio ni kumutumira aikorwo na source of income ni ndagurire fielder niko ndirandika koguci yarega musara wako na riu ni ndambiria gutinio kakari kathi karemerera kagucio kakiambiria kuma kagucio na ni uthiete nako gicagi kuonania kwanja gukiura ngomeke muno kathire nakura gicagi gutiari nginya rami na ni kafielder kethi ndikinya gigua kagucio baruko kakuma na plastic gimolding ko ngirekania nako ngari njeru yo githe ku yari ngari ya 1950s ya ndakaririe ndaroretarie ona ndamendirie after week etaros ngari ino that paraset loss yes tondu yari umanite nginya molding riu ndauma kugura ngari yo tondu ndakimigura fielder ri na ni ndona gandu ni marani tugitwita gutuchiwa riu ndiathamana guku ndeirwo Jericho Jericho no riu tuchiwa watu tiangenirie ndena ngithe ya security abotige tuthi wega ni wanyitwo nginya ni etagwo middle class crisis ni wagura chiwawa no 60 ndiagurire chiwawa ndendaga riu kigiti kingiganira mbuti bingo yo ya somako kira riu kira kiruta rurimi rwakitaga mata kira kikoragwo gitaga mata ma Saint Bernard hayo kigiti anga kiro tuera kira kiongo riu tubanane ora ndakiri riwe ngitiri ngibenio gutiari gwake barabara obagoro na bypass yo na baure eno ya bukamakis batiari bake bingweo no njire yo thikaru bauero na ruthi karu ndiire ni kwenda gyo ngite na ngite bau ndu ndenda ka ngite thuku pio na ni ukiui mundu ure wandike kindu gake kiwa ni kithuku gakoro no mwendia wa ngite si thukite ni tondu kiuga matu maku ni mathuku mone muguri na watane muthuku ngite ndagio ni kuthuka kumbe ndurikeno ikite oguo ngitiri ikaringirio
mbiribiri cioneka ukite akabaga na gukunyunjure na gukunyunjure ukagitire ni murara kona kuria Egypt ikaraba ko biribiri ni wamenya niko ni ukagite ugaga bayere ni musase kona kundu ngite tengekethwa riu ona wasi we yo na ngite neno ndiramevuria bua na ngienderio 10,000 ndarikana ngite yo ngai uramienda yake ngui security yes ni ndirenda kigite ngikera ngari-ini thina wari murerere ndagura manyamore metaga ngire hundi ni wera mabitaga mbuku na makogonda bugwe bana tasi aria matenganagia kugithiro mawara matenganagia gutengeria na mbuku nginya makanyita riu ndagura mubi ucio ndakinya naguo muciiri ugituika bubu ngite akwa gikira biribiri athira binyari ngite akwa gikira kirigo ni ndu ndirero mebe magi ithuke na ndikubenania njuge ni nguthi kwetha magi na ngamirumia ometora Jericho na ngigura magi na ngimibe nekira thonde iguru agamba bagi uri gambaga no nawe gwe emeretie magi icio ndabithite ngime-ini ngitege bubu ringi ngikiuga ai no gukorwo ikathuka yako yakora iraria nginya gakungira ndo irio cia ngiti ira igoro ni ndi bara gikira na materere na kuria ri ngite iraria irio cia kiria cia pet irigurago supermarket ngite ngirera ai kinya manu ngiona ino ngite kama ndimitware gicagi ngabe muthe tondu riri ai uteithio wa ndirona uteithio wa ndirona irona andu mothe no kurugaruga nginyoga mundu ekirite ngobia ta muiya ate gutesti ni he kwa ni rera kena muno ngione no ngiti ona nikue kanjia mena muizi uteko ndithia geka atia utaithia ngioya ngite nginukiria muthe no ni wazi ngwe kata yetagwo metagwo Tomi ngimenya nake mutheni kethamite kireri ore ekito kuria ndwe ni mariganiro ni kabeko kamwe ka mbiribiri kugura ni ndakonire ngimenya ora ndekirwo ona ngimeka oguo yakija kuria muthe ari wa heba kiuge no ni ngwenda ria security mukuna ngira nyonyo ndwe ari muiye tucui twambata muthe akiuge no ndio ndirenda ngimenya we ndui no nyamone mutina ni mubi guteke ndu nginyo ngirumira tacokire gukora nginya ona ngite ni urekitwo nginya makamburu wite ari riu gitwarira muthe riu thina wa ngite yo ri ni agicokire ngikara riria mberie guikara te gucuka ri muthe problem yari ya makegoi makimunyuka maigo mamunyuka riu ngite ni awira uriku riu ngite ona ngigutengeria te maundu no ekumumunyire in fact ona ni ta massage yo ngite tingite ona mundu ngitengeria mundu eiguira kwathie ni kwangicoka ringi it's enjoyable riu ngite yakwa na tara buthe yakate baka wakinjira no ngite no yakue ndikumienda ndimwira ndakubeire ni ndakubeire ngite ndikumia akibe muthe aribo theritie tawa kabocu amaki akikenio ni maguoya muno yatoragwo muthe ucio tawa kabocu ri ikinuka tuko gia kiroko muthe akorire ngite bau riu thina wari ngite yo ri muthe bweta kwa bandori ekira kiria ibanga itagwa ciuma iria ciekiragwo ibandiko cia kibanga kingiumaga ni njaga kioro ngite kigwa kundu kuriku kou muthe akiwa kuna ngite gwite etu agate yake na ngetwara thuthiriria kwa ndwe ndaramienda itondu ni agerie ku dispose igacoka yaretaga ucio riu yathire gicagi inukagia ucio okiria ucio ngo cia ndegere yari akubita wa mutiri kiongo na kuria abita kithimbiri icio no ciaretaga mucii itiari ngite ngiguteithia tondu nguku ciyagwo indo ciothe ikio na ngitiro kwanja akoraga ni video mwe yathie ni yarinya mutingo wa na no re ona makinya te momo ma moizi ino kai yathie akuheta ki mutito ne mangire udi ne ngite ibita no na ngire ibita kampu unzi ungirora ngire udi ni kumeona ngite ikoragwo a long dog no ikarite guta mutego riu yari akubita no ithu temenyaga breed riu muthe akienire na ngite yo ni ndimenyaga mwico ini atwarirwo ku
no nĩ njũĩ nĩ acokire kũmĩcenjia na akĩburũka mũno na ndoririe kũrĩa athire itha nĩ kuo yabanirwo ndiũĩ no nĩ ngite atũtigire athara mũno no nĩ yandeithagia kũgũra Jericho bara yobagĩrĩrwo ona ũgĩkana gũtondũrwo monaga ndĩ na ngĩtĩka wanja nĩ igua nĩ ndathiĩ na ndandĩkwo 160,000 ndatũmwo kũndũ gũgwĩtwo Eldoret Botoras so ndĩreka na Kaimosti rĩu ndabĩirwo mwena ũcio kũruta wĩra Kaimosi no tondũ live ĩno rĩu nĩ yakinya ngiuga rĩu mwathani na ndĩreima nikambitire abĩirwo gacaũ nĩ Ngai ĩkiuga nĩ ketha ĩkorwo ĩna mũrĩo ngwambĩria na mũkanda ũgĩtuĩkĩra gatagatĩ gacaũ gakĩthiĩ yatigirwo na mũbĩndo nda rĩu nĩ ndĩragũra ka TV ngĩiga ngagũra kamatiresi kerũ ngĩiga kangasi nguga mũthenya ũrĩa ndĩrĩtumũra indo ici mũtũrĩre ũrĩ korwo buraĩ kwagĩra ndĩ mũtumũru ndatumũra Eldoret no ndũĩ ũguo rĩu ndĩrakiungiga kumbe kũnjeci kuona kuna bandu yanduĩragia ndathiĩ Eldoret rĩ ngĩũka na ngari ndarĩkia kũu ndamina wiki barra ndakinya nja ngĩkora kangĩti kaka compound nĩ kabingũre ngĩbeneria atĩ nĩ ngoma ndũkamake nĩ Kenya Power nĩ kumara kwagi we nĩ gwĩ comfort yona tonde tarĩ ndaranyua karithino kau Kenya bengo nguneiri githo Jericho ngora ngine sisi ngiorume ndenge imagine no njio no rutete wera riu ukagura indo ciothe urenda gukagutihingura grand opening ora koni bed sita to kumibingurira amwe menja wete ona bed sita amwe turamibingurira inja menja utena problem ukinywa ngine sigire ngikuna ngine sigire ko ebe orume tondu riu ni ndenge imagine njietwo ndabingura ndacũthagĩrĩrio ndokire minjĩti ta surprise ngĩke mũniũrũ ngĩminjũkia ngĩona kamurango karĩa kabarathingagĩrĩra nako rĩ keng'eu na tĩgũtuo mabingũrĩte na cabi Ngai ngiuga mwathani ũrĩa kũngĩthiĩ aba mwathani nĩ ũkũnjũraga mwathani aba nĩ ũkũnjũraga nĩ ngũthiĩ ndathire kũbingũra ndathire nyingĩrĩte minjĩtie ngĩminjũra hwa ndakorire kĩbaro katembũrumu gũtĩkĩ ngĩingĩra riko fridge gũtĩkĩ kĩndũ gĩatigĩtwo no ũrĩa mambĩtĩirie mũno matiresi yarega kuma nĩ kũiganĩra magitiga mame oriri kumberithia ona riu akorwo gũkĩndũ kĩanjĩkĩrire trauma wakorwo gũkĩndũ kĩanjĩkĩrire trauma nĩ kũiywo kũu ndĩirwo no ndĩanarara kũu kanyumba kau ndakethete awotige matiresi kaigana ta 6x6 riu no ndigĩtũre gĩtanda kĩrĩa kĩa 3 njoke ngome 3 ndiretambarukia na menya kaundu kau nĩ koru nginya ũmũthĩ ngwĩre ũboro wama nĩ ona ndĩngĩkoma ũrĩrĩ njage kũthi kũbutia bũrĩa muya mũico bara ndiga kũrĩa twakomaga it's something that you grow with ndĩngĩona toro wenda gũkoma harĩa bandu ndĩngĩgwa ũrĩa ndatindĩka gũkũrĩa ndĩkĩbĩ rĩu ngomaga mwĩmbĩrĩto no nginya buti ũguo njigue rĩ wĩikũrũka nĩ haba ũkome hau kamwe no rĩu ciaca nĩ rĩimba mũno ndĩrambirie gũcumba kwaga ũrĩrĩ na ndĩrakwaga rĩu nĩ ngwamba gũkoma gatagatĩ mathĩna makĩrĩa wathi na gũkũ maũndũ wa mĩitũ tũthiaga ũkĩngatithio tia ngasi ũkabũrwo na mathiga nĩndĩrokire rĩmwe nĩndĩraigua tondũ njĩra kũringĩrwo ngari ngiuma airport ndereba akwa akora mwerũ yaringirwo bu kĩriganĩrwo nĩ ndereba akĩamba akiuma akĩthi makinya tana agĩcoka akĩririkana na mũndũ egũkuĩte agĩcoka rĩu bauga ndatigĩtwo nĩ kĩmamu rĩu ndĩtagĩkoma rĩu ndĩrambĩrĩirie kũgwa nĩ ngũcoka gatagatĩ no ngwĩraga ndĩtangĩbutia buremu njigue bara yakoma rĩ ndĩnyiki ũrĩrĩ rĩ ndĩwonaga tũcoke harĩ iciaya na no igua mũndũ akiuga atĩ icio nĩ gĩkũyũ rĩu gĩkũyũ nĩ kĩrahakwo ndoro mũno na gĩkũyũ nĩ kĩa bata gũtirĩ ona ũrĩa manjĩrĩ mambĩtirie abotige njũrie thĩrĩrĩ maremwo nĩ kũiya mũto mekire atĩa magĩtiga mame ũrĩrĩ kwanja center kĩbaro gatagatĩ na nĩ mũndũ arĩte wega tondũ ndakorete nginya mũrigo bau nginya na vanishing point na nducu nĩ wandakarĩte biũ tondũ rĩ ndanakoma kuo ndatiganĩirie ndarakarire ndatigire nginya ũrĩrĩ ũcio kũu ndakĩra ngiuga na rĩrĩa kwĩragwo thĩna ũcio ngiuga nĩ ũkandĩre kũu ngĩ ndambwĩtigire kũu ndakomborithĩtio nĩ mũtumia etagwo nyina mbũrũ nĩ kanyũmba kau na rĩu nĩtekuo ngoma nũmagĩrĩra ngĩthama ngĩũka nĩwona bara bakuĩ Kasarani mũndũ etagwo Lucas ũrutaga wĩra nake
No me yosira tiro kama gwake no ndo tokire kuiyo Rĩngĩ. ini na ndari na meri magana meri Ngiri magana merĩ. yari ngiri siringi magana meri riu ndathingira guku ni kurungira akijira Lucas ni mumeru tunaweza henda hata tukarara kwangu nako magandi na ndio mbia twaraga kuona ake riu twathii twakoma ri muthenya ucio kamburoti kau no rigada kuiya kona rori mirango igatinio na kithenwa nirio gwokirwo Gũkĩiywo. ndiro ngiathimo kwanja ni ndamburikitwo oritho na tozi yareo no tozi yarene mundu amurika wona gomboro ngamuna mikunga utekedo riu rirathire gukomai ngigwa fungua kamano kinyo kwanja murango wakinyirwo ukigwira Lucas ni njamba ciare bau ciare na binya muno kiro lete simu niye thimu yakwa ngibana nona yabana kiria akiro wahe mzee leta chenye uko nayo akibana mulika mwizi ari ona kabonyitie muno tukiburwo mbe kwa bandu babure oria atethi mundi ndiraburwo ambia babako uri muguru arete simu ni banire thimu yakwa njega wandu na me ndiraburirwo Nĩ ũreterio ya thoguo ũyũ wa Meru. Iyo wa Meru ni Lucas kimwe Lucas bwana peana kila kitu yegunyoke bwana Tutauliwa. Bwana tutauliwa akiuga atiriri na usipire ari murevi na usisahau niko na deni yako naweza kukulipia hapa Haya. akero hiyo pesa iko wapi si alithogithini akiuga na ujue hiyo ni ile deni yako nimepeana akibe mikora Ngirinya. no tondu kwari nona ukao kuona ngeti mu wakero tunyumba twingi twaburagwo ugacoka ukuuma unaona gukomete ugikara kanyakine Utari kuo. ni mute kabore thimu riu tuikarite baria njoguo ithuothe baria tunoi tuikarite nja riu turotithio bibara tithio tunoi na ndurarora kandu koneke torarora mutumia wene riu menya bara uikarite ugo story no riguo kero amumeru cia ruga kwa king'ori wewe tugesimiane na mundu ni kwari karate kurora naku riu kura twathire tukiarore-inie gute mundu magore gukomete Na nĩ ũraigua kũrora atumia ene. murutitwo inyuothe this is a true story wa kirumba murutitwo inyuothe tondu muri iyo mugikarithio nja nona riu ithuĩ twakoritwo Mũtigete borithi. niko mutegete borithi there was no communication Yes. no riu menye riu aruta muthuri ri na mutumia ke nyumba ri riu menye oguo riu maruma matari riu gutiari gwitikanitio riu wikara gutikobucia waroraga mweno mu tareri wikare uguo wikara torarora ukigua atiri tutaicimiana na mumabure na numabure ijuothe bigwe monumetio mundu aretetwo takwa jombo rwanda kuna mundu amunyitu igego bau igego ni aribo yarutaga wira wa mbawe yari bujitu igego eka munyu igego riri riu nayo na guku nayo igisomorwo ni njomorere mutumia netiro na ritho rimwe riu andu amenyaga nurakwira tondu kuna marundurundu tandura mundu we na ritho rimwe tanduthi na ndu gatuthie simiane no ndagike ondu that also people become andu ni matuikaga twenda kuona muno rakurathi na mbere tondu ri andu ayo na maturikirie mataturi tucoke nyumba twarutiro bau ni mwathini kiroko tuikarite bara tuikarite andu nginya mambeje kuthi cukuru andu matekukai tego kendo mona gwatuikare gwatuikire mundu umwe akirutira uri enorme ndwe muteraraniria igwa nafikiria hawa watu wameenda ndungigaruka ni undu mwena ucio i ti kwega kuna atumia tikumurabero warning wikara toragaruruka tuthani hawa watu wameenda mundu umwe akirutira na akithia akiuga ni maenda uketho gekire nguo mundu acamokaga thiite gwake ategukaga thiite twiyo muthenya ucio twacokire tukiona Lucas ngai oguo ndirathinika noguo nake arona maundu magirire mundu wa Rwanda arutaga ri yes gwikoro kuona international companies tondu ni degree yakwa tonjikinire gicokire gwikira Florida University ndacokire gwika degree in mining na ngika nginya masters in mining degree wathomera ku ndathomithiria nja wa bururi wathie nja wathiko America haya no agukurihira ni niyo haya ndacokire riu ngibata kwirivira ngika nginya masters no masters tuthi kahora twamba tuiyo ni ugututukania tuthi kahora senator wathie we bie gwithomithia tondu kamucara ni kega riu thutha kuri bari mathiri acio ri mangari riu ni ndacoka riu makambuni ino riu kambuni icio ciakate imwe etagwo Grove ikoragwo Washington kuna ingi cietagwo kina Tampa ikoragwo Holland kundu gwetagwo Benshop Mafita Mino Tractors in Germany ciothe ri
ciari franchise Yes. icio nicio ndathondekagira macini gukundi Kenya. Service technician riu ni mona ndi mundu mwega na matiari na mundu riu makira company atiriri tukumuoya tumuribagera ika company employee no inyue mbeca iria aramuingagira a certain percentage will be coming to you. All right. So ni ndarutwo Kenya ngitwaro makaredi in Sweden so ngiko trading miaka igana undu ngiuma ku ngithi America ngithomithio factory training umeta guikaria thuno kuria Kasarani ru ndathenga guku iyo na ngicerero nginya gukubikania mbia iro mathina macio gituthi kahora riu ndathi kuri Sweden ndathi Sweden ona maisha ni magiri ndathi US Washington ndatrainwo wow ngicoka ngitwo ni andu metagwo Jung Henrik in Germany makedenyo baro forklift cia warehousing ndathie mafi those are port equipment ndatureino ndarikia kuko ngidathire niko ni ndathie bench shop in Holland ni ndarikia wow Cone Cranes ni ndarikia nginya ship to shore cranes riu ndoka ndi mundu wa kuruta wira ti Kenya abotige na ni wathoma Florida ni weka degree ndakigwa ndirameka degree riu ni body bau tukite riu ndaturino guku riu this is technical yes nginya umuthi wirora ndutaga technical wa kirumba ngereti kwandika andu ndirari na mwanake ndirandikite mweri 800 magana 400,000 per month no wiro cio no waremire ni undu training ira ndanda ngowete even now ndingiona mundu enake akuoni mwana ndandikite ciekite degree in mechatronics nje kwati yes no wana wa matrainire the market ikoragwo metereire because we have shortage ya riri what you call the plant engineers yes and mechanical engineers in combined itago mechatronics degrees in mechatronics iyo fagwo o Jomo Kenyatta University in Kenya JKUAT yes in Kenya mechatronics yes. engineering na ikago ni mundu nyitite form 4 kuthina mbere ni ta medicine it's a difficult course no ndio ni ndagire opportunity ya gutrainwo wow unaona yes so ndaturino ndokari riu ni gwakoro kuni kurende kondo Senegal maga process visa ni waikara jamia kaigana toto ndikarie kindu miaka almost 4 wow training different utekero ndari baga ndia ndarikia ri ndoka ri o company ni randiba mbeca iria ndetekeritio kandi-inĩ imwe for entertainment ya rata ithutha kuruta wira kugura job indui per day yakoragwo ngiri almost 30,000 na ndari na kandi ithano different company ndinga ngurire job mbiri wari ngima koguo andu makunywa nabo ndio ndambiririe gukundira banini ri ni ndamaguragira pio I had money ugicoka I had money wakirumba guku ngicoka Kenya ri ndoka gundakira guku njigarite ngigwa atiri ai na ngari no ndina Mitsubishi ndirenda ndanya na ngora Prado ngai ngagura Mombasa no gururega ana Prado isi ri uma milioni 12 cia mbere Prado isi new shape cia senjireta con box I used to buy them cash. I had no shortage of money. Ndari bagwega tondu aransire ndiraveo na mabururi ndirathie I was being paid a lot of money wow da tumirwa kwa ni Bahrain metako Port Khalifa Salman the first time ndathire mathondeka port assembly ya equipment gwikana kurugamirira ngino gakuma Bahrain ngiuka guku na ni bingo ndaribito milioni 16 and it was just a month tondiraribia riri itonga cia maguta wow even today ayawonaga mena cranes wonaga nene 200 tons ungithio mirete workshop ukoro ni urathondekerwo na nikio ngwira ni andu ni merutana magikiria ndumiri bagia ndia milioni 5 and that's why even tariko wira ni ndirutaga wira wa kirumba na tugwitia you ongenjetera ta East African Cranes Uganda jukendore crane yaku because I'll do the electronics, I'll do the troubleshooting go fixere ndingiruta wira aikorwo wira ucio ndekorwo kuma milioni 7 kuthie na iguru niki tondu ri expertise ile onayo ri ugutigiria ciange mabe mangangane ni thia kungangana na kiria kiarema wow and those people ni machine irathondeka millions and millions per day yes per day yes nindirarikana mundu tekugweta aba Kenya kirini yake thukite karetwo bingwe athiaga kundu gukonda mathondeka thitima ndira kugweta rubonge runi ruriku mundu ciari na kirini nyingi muno yathuka yaretwo andu meitaga athuku mari metaga Kenya Crane or something mageto mathondeke ikarema itena thina munene mundu cio ngiuka ngimwira riu na abani bara ndirakora riu ngikura ngari yakwa ya keri ngari yakwa ya keri no ndagurire cash ndagurire ngari ya mbia nyingi
ni ndetho bingu ni ndathire na kuria ndetho ni uria ari manager no muthungu muthungu uria wanyandikite wira ningo ndi mwandikite aya uria wakuheta wira industry area uria ari managing director tiga ucio boss wake ucio ari technical manager araruta gwaku riu aruta gwakwa tuthikahora tutire turakinya hau tuthikahora ai mwathani kuma kanyumba karia tu gakupupuitwo kapupuo unjira ndathire ku ndoka ndeio ndikikara ri botombe turiki haha kirini giki gikuthukite wetho we niwe ugugithondeka riu mathondekete gikarema ndeto tondu ri kira kigiaga macini cio ciothe ni onaga nene ri ni kindu gitako electrical ona ngari tere yaku murao ti kindu mechanical nuona guku tumatawa tuturaga twakagia so niguo kwa thina na ni wonaga tari wona ungikorwo na mundu ata experienced ngari ono uthi utwarire mundu kanini for instance ta mundu wa gwitwo Gaceri mararugamite na gukubara barethukite na ni undu wa tamino imwe ya battery utuku so by the time aranjira kuthikorora ri kafanya kitu kidogo hapo ikawa inafanya kazi so electricals ya equipment pau ni boiro okora na bombi ikora kuiri but no nginyo thome kindu gitako electrical schematics no nginyo thi thukuru thome ubote guciita taura ubuthome kindu kire gitako error codes usort out the problem one problem weko you buy the spare or you fix the problem nona riu ni gugu ndirakura ngura ngari yakwa yake ri ndetwo maremo wareherwo ari kundu kwa mundu ndora kiri ngimera no kangimera ni ndu ndire bagia wira wakoro wira ona kiri ri kuria ndari ri by that time wangiro ndari Senegal ndumite ndamieta ports in Egypt na ni mamba nginya wira ndari bakombe singuthi ndamienda Egypt ndi technical manager wa ngireka Egypt wow riu ndi Senegal ruta wira wa icio cietagwo mafi the water terminal tractors ngiro ndingiuga kuu ni undu wa tigiti ni nyomo kuriba of course ndikuthiira economy tondu ndu gitura thini no coke uturi oguo acha secondly mukawa tini ndibaga na of course mukawa una ndabu ngikemabe manito preference na ndire bagia thia mbeca cigana ona ukumera mbia cigana endeyo 6 milioni na ni ukuhota kuthondeka kireni iyo ri 200 tons ri muthenya umwe mundu ucio arararia baku milioni 3 indo cietagwo rig moves kwambararia gutengi ona tariu ungetha crane icio mobile cranes with 250 tons ikoragwo na andu metako komako peke yake guti mundu ari nayo koguo araruci mbeca nyingi muno ne komete mieri iri guti kindu atekuruta ndiramenya thina ni uri kuona ni na kambuni ira no nginya ruta wira koguo eventually ri ni ndoka nuigwa nduraga nja ngari ngoragwo na ikoragwo jeep ibo nditumagara nayo muno andu matena gikate muthenya umwe ni uri miona ri niyo ndarutaga nayo niyo ndaturaga nayo America miaka yo na bathutha ndigicoka niko ndacokire ku meship that time ikoragwo njega muno ndire kuonia very interesting car kurera mendete ngari no ndamiendete muno ni yari custom made ngimireta koguo ngiuka guku ndiari na ngari ya kuruta wira guku ndathiaga na pick up wira ndongaga ngamira namo koguo ririo kirengira mwene ngitigiro kwa weekend kitigiro machine ino ngirwo riu machine ino uria ari ku ungirendera kwira ri makiaria na mwene kimwira ni uru you know I have a contract with those people in this so if I fix it no nginyo ribe commission ko company ino ndikite mbere sorry ino yandikite mbere niketha ona moto ndikwenda wici makirikanira koguo ngireni agiuka kire ningimera ndigera weekend ngithondimia kire ni kuria thogetwo ngicokania uria ari ngirora ngimenya kuria thina wari nduri bagia utambite yakwagira nduri bako no stinde kugugi simba na gutekinda urinokia kugu ngimera riu macini no yanyu kumithondeka ni mukumbe ari riu mukumbe milioni 7 tone ndona thina uria nakuo iria mukuriba ngireni mwarie nake agiti ciake milioni 3 ciothe ni 10 commission milioni 10 na ngiuga na tondu ni ndikathina na kuthondeka kindu igakuribwo mbia nguthondeka ngicionaga mambe murehe gugituika uria gucinyita ni England just in case ona ni matiranjitekia Ngren yakithie na ninyo thina kuria wari ngimera kiri ngamithondeka Sunday na ndirenda mundu ku ndira ku concentrate Ega matikone ni ha ndonanagia kuria urathondeka iyo ni secretary ri ni ono ngiwa kindu ndugamire nguthondekera mwambe muthi ngukwira ambe one macini iyo
warikia kuona ni ukanjita ni uthie na ndute wira wakwa ro ni kundu ni kuikatia na nka student mo ndirenda kuonia tumundu tonde tumundu ngorako ngeria kuona thimana tumundu tuaraka muno wonaga kamundu taka ngenda thomithirie kamenya kindu kinini uguo na tondu the market it's open gakora nduga katika I have no problem with that. Is right. Ni masinda tigiro Sadi. Sadi doka ndamethondeka ndarikia ngira ngireni ambao kenambia makroti gudi mesokanie agioka nambia ciari ni US dollars ciari na suitcase ukenegerwo ngibutio mita cia kwa mugwanja manegera nginengera ngireni ciake ni ndathire na nginya kamondo kigua kamondo machine yemwe ngithie ngigura. I am telling you my sister ndagikeno ungikigwa mwana arenda gwika degree in mechatronics acoke athie the experience guti mundu ukoragwo akoragwo ena capacity ya kwirugamira ta mundu tocio mechatronics mechatronic engineering ciana ni iraigua enona ni nyamu kungangana nayo I think you'll go almost 7 years ukithoma all between 5 and 7 but ungicoka uthie tondu ndina ndumeta ugitumana na kona mo nyandikite I have some interns tondu ndukauka benyu ni mundu ona ungikeka degree iriku ona ndiwe ni iriku mundu arikagia gakorwo ati no athie wira direct na ngari uthire utari uthomithio kuruga geki tondu kuruga geki uthiugo kyo karuga geki no engineering ndakikeno na mundu ari university ona ndangithi gwikira wari nyumba na ni kithomo gitwara kitari koguo no nginyorore kindu gitako experience warikia neyo tuwe wethaga wira ni wira kwethaga ni wira koragwo gikwetha kimacokeria machine ciao njega ngibea murigo wakwa ngithii ngigura ngari ndurenda kuiga indo ari ngithii ore ngigura ngari ni nduraga na wakirumba ngari ciako cia mbere ona riu rigua uguo ndina mathina acio ndina mo ndambirie kuruta wira ndagurire ngari ndagurire pickup imwe ya etagwo Toyota LN106 tene yari nguru ndamigurite guku andu ametagwo National Oil ngikora ni betiri yari thuku na ndakuaga andu namo no kuna bingwe mwe ndagiteremukite muno rui ndu ndiari na gia license ngiona ni ambata ndacokire kumithondeka thutha-ini no that time ndagia maundu ndagia indo I have now money, I have everything riu no raha no ndimutumia ni uraciria kuigithia ni urateithia ciari kwanja tombe aciari matingigwatia mbeca ciakwa ona riu no maciari no mariaga ni urigwa riu twagie kana mo ni mandera na riu muindu ndenda ndu twariaga ni by the fact that ndiararire mundu araragira ni kwenda tondu itiathikaga cio no ciari wacoka no amba wa maiga wega aciari even now ndio kana kuona muciari angikate even now ni mundu ekwenda kwenda kuthie na mimi cia kuthie timwe kana igire angibura thimu ona tariu uge ngwenda kina ndio muciari na mimi cia guthi ku ni gukwera na ngari na timwe na timwe igire wote okuria ngienda kuthie tondu wa uria woci mathiri ku bandu akinyire agikorwo aina ni igitaga tuka kia ndieri gicagi ni rire ndathire kwibota matina komborithagia kingata akiragwo akiribaga renti agistiraguraga ndagurire mburoka ko ngima yanduke icio ona riu aturacia ona ndina kumenya kana rithagiria mburi ona ake sikimunogia akiinuka ndamurire ni ciaku orio geka nacio riu mundu wake ndieri ni oi riu angiguru ni mburotire cia kanjo riu no acoka ni ugucoka riu urenda gucoka Florida riu ni ndakati ngiona nwega nyongere kithomo riu ngiribira I did now the degree in Florida I did the mining engineering I did the project management degree and in fact I went even to Common University nikundeka ndekire PhD yakwa weka masters na weka PhD guy PhD ndi mwikaru muno kuma ndarikia kithomo mundu ni ndakuthio na mbere muno kioko tagigia kona ni uri wana kiona shape ri nikendaga guikikara gikathiturwo ona njobi ri ni ndimo ne jikikara koguo nguga bandu kabetwa ngabiukia suba inirite geci ni ndabonokire ndu guke bandu bakinya ona ndithanyuaga iri geci ni riakinyire mundu ni ari baburaga koguo ni ndoka ndarikia na ndakinya bandu nginya ndarikia ndathoma no ndacoka ndikara on bikite maundu ya mothe when life is very good mundu ni ariganagirwo ni maundu aria basic ta kugia mutumia haya tondu rubia ni nyingi na reke ngwire ni gutike ndu reke ngwire wakiromba ni gutike ndu menete tobiki ni ndu ngijiga obiki am very impatient ati njikarite ote mukete mutisanage anga ona ruracio rwe rwako gumbirio atire mututagie uguta makondo bio gumbiro reso the time I have a problem na guikara ndanathie angoyo tiwe angoyo nwe igiro reso
itondu mundu waku ni waku mundu waku ni waku utangimenya nijo it makes the whole thing fun no ningo they are a little bit impatient na mandacio riu toru no mbire kuri ara hari bia ni cingirire piuri wira ni urutire gutire bururi utari urathie ri ndathire kuothe ningo na passport ithano cia stamp ciurite guthie guti kundu ndingiro ni mundu atende ndiete nginya Iceland kuria kumbarabu na wathomire cukuru ire yuma na mwarimu emwe riu mwarimu akubingurira njira ndirori atiriri ni wacererwo ni kuhikania ni ndiarirwo ni kubikania riu ndi bakubi riu ona ndi bakubi nginya gukaruta nginya pounda mubuyu tondu thitowetire akibingitira bingurwo wega matha riu stock riu ni imbimbira muno riu ndathire mbere riu ndoka nderwo atiri ni athuri ai mundu bana no ukire ona hiki 1 2 ndate icio ndigwicira ndari wakirumba no maundu amwe makoragwo biaci no ni ukwenda gukinya bandu riu amberio guseto kero riu wagene gwika atia guseto na ningiuga mutiathomera ndiramwetha wiki imwe muhiki tondu gutikiru ritari ndekaga shopping itanduka tindo cia nyumba ngasutheria nguga hari ucio ri ai ucio ni akubiba muno ndwiri mubiki mu hari ndwe ko mange makube kunake ari akinyaniri no ari mukubi muno ngiona uyu uriro taka kamugarura tapiro kamuiga kiongo-ini ugikianira korona komire mana na kiongo ni moretira nake riu ngamberia riu kwetha eni na riu muni winde gukienda mundu nake miaka ukinyirie igana hindi iyo njikarire miaka ta nguru indi oratha mutumia wina igana riu bigire miaka 35 hai eni ai na ndi mundu na gutikiru ritari 35 ni uthire ni uthire ndwe mwananja hari mwananja guti mundu gwa ngiuga ni ngoragwo nake na gutina ke ngugianja tondu guti mundu ndibaririe gutiga nona na ndirakibariria ati gukiagana asa kuma ndatunyo mubiki ni mwarimu ndakwire ngoro muno nangiona maundu ma gucindanira mubiki uri kuwa bara uri kuni uri kwira bara ngiuga kei kabonga ngane no moi tarinia kabua okure urirekeria wenda kumiria mboni umirie mboni ukejigwetha muhiki ngiuga na wiki no emwe na no marekaga haya ni marakora niki na ngweno anjira riri ndiracoka bo marakora niki ndari direct ndari express ta maimango tutagi ta maimango no na maimango ko muma gukura mathie ni kio muico guti mundu omonganagia riu ndiroka ndi express ta maimango akwira riu ni ndirakwenda miaka yaku ni mithiangu ni uranyenda kandi uranyenda yes or no nyiterera hau tukireka twenje haha maimango ko Thursday wiko Itokari wakirumba twari Thursday ndio bia ni kiumia giuku ni kiumia giuku twikire tutiendaga kutiririria teithia andu aya tutakiri nginya turakinya wina kambuni ona tutire turanji siasa riu ni hindi twi mutumia ati turaria siasa ati turaria ko ndaburi turu murubi kisagi no ko ya wirui ndathie ndage tubia na ndoneka ta ndagira ndamenya ni mamenya riu ndirekira mbaika iratu ndirekira stiletoi mona ta ndagira ri ngathi kuthaka puru kiandieri ukihoro puru kahara iga kiborio ni ndui ni kimburuta kumbe ngoragwo na thuna ndiui ndubi ndacatirwo na guti ndekite mundu ndaburirwo rubi ngithiururuka ndakomete tumarigo twa mundu etagwo Ndebora ngikoya raini ni waka Thursday tikete gukibangana acha ni uge kameme-ini kai uri kameme-ini mana ni gondina na ni ndingi tuna bandu njakiro ni gukoro ndingi kengi acha ni no woi please ma iracio ngehe kaundu ga kunyita Thursday niguo ugu niguo mundu ataga mutumia ni Thursday kwanyu murauga ni 1 term kana ni 2 term 2 term ni kuna ndu mugana kuria
Uragwo. Maraiga atia. Kura ituko kwanta muna munde bithaga. Tu nduga yuka gutwira Thursday. Ungiona mundu ruga family. Hari watuta mwake munyo magego kirinyaga. Aya, uka Thursday. See you. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma